Yone Inoro FM Ura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Bushi watu binotana. Atongoria ciama cia kura ivoto cia arimu ciendana na kupetwo kuvurire ukwama becanite mukana wa kwigamiro yao nthi na kutharia angikwa thirikari tiageria muzetere wa urigitani wa cana wa vokwa ikiroria marivi makora igaranio undu maugite mamani ma mateta mariamo mapirite kwa makeuta mateta mama no ati atongoria makainda matiganite kaunti ya Embu makienda thirikari na arimu kwa makiunanira njongwa nigo kwa magesio kivonia kia mateta mama mao Archbishop wa kainda wa AIPC Josephat Mureithi augite kuina bata arimu na thirikari kwa magesio kivonia kia maundu marema kwa mageteti arimu nigo kugiria kuonekana kwa mugomore ugo ungitharia kithomo. Ningienda kuga tumburie na gitio arimu etu. Arimu makoragwa maya aciari no uvoro wa mane ati ni marikanire na thirikari uvoro wa maundu maria magirwe ni gukorwo makivingirwa na riu ni mevitite gukaigamira nthi cukuru ikivingurwa ningi mauria tu metikire nundu ni aciari maringwe ni ntha na nikenda maranirie na thirikari waringi meterere nundu ciana inona ciarega kuvingura cukuru ino ni ikuthuka kabisa tukang'ang'anaga nacio na guku na ni igutwika ona gwata anyui ya indo iria itari mbega. Tafadhali mwarimu ta muciari kinyiriria ithirikari tutirarakara niguo muraraniria na nikenda metikire mamwikire maundu maria mwe murabatarane. Mureithi arauga wona ciana cia thina mbekwa igikara mucie kumanagia na mugomo arimu ni kwa cio gwatire munene ikwonere nyenge ni kwa igitwo nyama waganure matiganite na ukiendekithia kivonia kia nevenya kwa gigicarua. Tafadhali wakorwa mbeca tindo mesukuru yaina kavinda ga gukinya kana gweterera mutikengate ciana na nikenda nacio itigauke kugia ciari na guku meci
athie na ngimwiraga ni murutaga wira mwega muno wa kurithia ciana riria ye cukuru. In fact riria ina guku micie wana kwi muciari ungire mwanginya ni kurithia ciana ciake. Nyitirira imwana nginya thirie cukuru na kuira thimu ni kuiga ukirira na nari uguo ni ta muvunjia na Ngai amurathime mugiciragia gutungata. Moses Mugendi wa Kainda wa Victoria Gospel Ministry akiuria ciama cia arimu na ministry ya kithomo gwikara nthi na guciria kivonia kia Nevenya mbere ya mugomo uyu wikathi na mbere. Thirikari na arimu ningiuria tumwetekere kwigucana niguo tutigetekere ciana cietu ciikare gukunja tondu gukunja kwina mogwati mengi ma gutumira ndawa cia kulevya na maundu mengi koguo ningiuria tu atugietagira tukwa twina a lot of patient twi arimu na thirikari na yetekere gutengeria uvoro ucio no mbia iria mamarekerire tene niguo ciana cietu itigatuike cia kurira guku guo maturari metu tondu maturari metu ti mega maturari metu kwina ugwati mwingi muno. Ciama cia arimu guku vurire ciana na KUPPET ikoetwo igiteta ni undu wa mutaratara wa SHA ikuona marauga arimu aria engi matiavota kwamagiria utungata wa urigitani ikumanagia na muvango uyu uria womekanire kirore na thirikari. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu Betagwa Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Tuthie kuria mwena wa Naikuru na borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwana magĩkuruhanio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia kuria gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro. Mũnene wa borithi kaunti ya Naikuru Sam Boin aroiga no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio wao marongoreirie kũhotomia wendia wa bangi oro hamwe na njohi cia ndũgũgio iria ikoretwo ikĩenderio mbeũ njĩthĩ kuria matũũra-inĩ. Ekwĩrwo ciana aria maraire thero mararokio igoti-inĩ ria Moro ũmũthĩ gũcokia thitango. Nĩ riboti ya mwandĩki Sam Njuguna iria tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na minista wa ũrangĩri wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Mali nĩ oragĩtwo nĩ ekwĩrwo wĩkinaĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Bamako. Ũhoro makĩria ũroiga minista ũcio ũrĩa kũrĩkanĩte ta Sadio Kamara arahobanĩirio nĩ ihithũkĩra rĩa nduthoki ĩrategetwo nĩ ekwĩrwo wĩkinaĩ. Bũrũri ũcio wa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ciĩko nyingĩ cia itoi cia wĩkinaĩ arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na thirikari ya bũrũri ũcio. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩnda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu tũkũhiũka nginyagia thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũrĩa gariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa mũrĩki witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio. Boe thoko-inĩ ya Kagio nyanya ithandũkũ rĩmwe rĩrumaga kuma ciringi 500. Nyanya ũmwe tũrendia 5,000, 5,000 na 5,000 iyo nĩyo mbei ĩrĩa ĩkagio. Gũkũ nyanya gũtirĩ. Nyanya gũkũ ina goro biũ no ũndũ wa mbura ĩno. Ndona mbura yurĩte kũmũrĩithi. Kĩo nĩ mwendi wa meroni thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio. Meroni rĩu tũrendia na thogora 28 nginya 30 pa kilo tondũ rĩu nĩ irahaica tondũ na kũu mĩgũnda-inĩ meroni ndĩkoragwo ĩvĩmbarabo hĩndĩ ya mbura koguo harĩa yonekana ĩgatharanwo. Kĩo nĩ mũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea. Bisori original maragũra na ciringi 65 na te 65 maragũra nĩ 65 ũkathiĩ ũkampahatisha gakonia kamwe na gakonia kamwe na gatingi gũtigĩa tũpamũcoka naguo tũragũrĩrwo na 45 kana ciringi 50 naguo na to ũrathiĩ. Inoro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre thoko-inĩ ya Embulbul Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ũrĩa indo citiganĩte cirendio mwena ũcio. Thoko-inĩ ya Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nyanya ithandũkũ rĩmwe rĩrendio ciringi 18,000, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 95, waru ikũnia cikendio 5,500, hoho kiro ĩmwe cikendio ciringi 120, nacio karati ikũnia rĩa kiro 70 rĩkendio ciringi 4,000, nacio kabici cikauma ĩmwe kuma ciringi 50 kwambatĩra.
handu-inĩ ha Inooro FM ngĩgũithĩranĩria ciĩgiĩ thogora wa indo thoko-inĩ ya Embulbul Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarĩ. nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Kĩheo kĩrĩa mũciari angĩhe mwana wake kĩa goro nĩ gĩthomo kĩega nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na rĩu thukuru wa secondary wa airĩtu wa St. Lucy Kĩrĩrĩ ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 33 harĩ kũhe arutwo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Twĩna mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kuma grade 10 nginya 12, 844 kũrĩ form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kũrĩ year 7 nginya year 13. Irathi citũ nĩ cia kĩrĩu, computer labs ciĩna internet, laboratory cia gĩthomo gĩa science, nyũmba nene cia gũkoma, nurses agũtangĩkĩra arutwo aitũ, nĩ tũheaga arutwo aitũ counseling na mangĩ maingĩ. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St. Lucy Kĩrĩrĩ Girls Secondary School. Knowledge is life. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Nĩ thinacara na ndagĩka 12 nĩ ngatho na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndathoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 54 mũhari wa 4 ekugo menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka ona kana wĩigue thoni nĩ gũkorwo rĩ hingo ũgaconorithio nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku ona rũrũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa ndũgacoka kũrũririkana rĩngĩ ona rĩ. Njokera rĩngĩ menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka ona kana wĩigue thoni nĩ gũkorwo rĩ hingo ũgaconorithio nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku ona rũrũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa ndũgacoka kũrũririkana rĩngĩ ona rĩ. Isaia 54 mũhari wa 4 niho twathoma tukiambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩega kiumia gĩa tarĩki 27 mwaka wa 2026 ciana citũ nĩ igũcoka thukuru kuma rĩu April kana kuma mweri wa 4 tarĩki 27 nginya na kũu July ya 31 nĩguo magakorwo makĩhinga thukuru ona gũtuĩka mweri-inĩ wa 6 nĩ megũkorwo magĩthiĩ holiday kuma mweri 24-5 nginya mweri 27 na nĩndaigua ũhoro wĩgiĩ mbeca cia capitation kũrerĩkana nĩciĩkĩrĩtwo yes no itiĩkĩrĩtwo ciothe na mũndũ ũgwĩtwo Willy Kuria na atongoria angĩ makĩaria makauga nĩ megũtindatindĩka nĩgetha mbeca icio ikĩhote gũkorwo ikiuma.
ciana citu icoke thukuru wega riu niguo iracoka thukuru o riri kwina wongereku wa mathogora ma maguta o riri gutari na mbeca muno thirikari ikirikana tumite mbeca nuthu o riri kwina manegene maingi muno megie uteti o riri kwina micemanio maingi muno egie uteti macio nimo maundu maria makiriku no tuhoere ciana citu matereba maitu makorwo na wigiriki barabara-ini jamu ni igucoka na njira nene muno uhoro wigie ri guthie kwina kaheho kwina kabura uhoro wigie tuhoma na ki ni maundu matanyitwo gukorwo makiingiha thutha uyu uguo tugikuhoere wega tuhoere ciana citu wega ikiambiriria kiumia giki ikiambiriria tamu njeru ya wiki nginenge wiki 14 tugigucokerie ngatho muthikiriria andu aria marikitie kwarahuka rucini tumageithie rucini makorwo magikiruta wira mwega. Tito wa Shai urauga mbura nene muno guku kugwitwo mwena wa Dumberi refathagia Meri Kiaragana Karatina Twiku ne Tony wa Tukutuku Jogona wa Kafuro Msonga the chairman Honorable Jari Beba urauga we mukiru mwatha Bobu wa Makoboki Samika Mawairaya Michael Jogu wa Kiverigwe Baba Njao Githua wa Koine Jaba wa Makutano Masaga na Steven Gama kuma Kiregero Subukia Dirango wa Famko. Good morning my brother na regwire wega Panuel wa Inaina Sister Jamuma Makeno wa Varisho Sun City wa Matara Mwane Kifudi Githumu Kiano Twikuo Gotea wa Kangara wa Muna John Mudhoga wa Kiamadheri Mushiri Fudi Boroma Tigari Washira wa Kirathimo JM Menge na wa Kiharago wa Kihigo wa Kamano na mgo wa Bidani Juja Family of the Inoro wa Muthoni wa Uji nekide rari hado na gutwika mbeca ni ciaumire nekide hete aria marugamirire ithurano in supervisors materefa na maafitha a borithi ni marihe mbeca tondu augire makiuga ni ciaumire. Gitawal Magogo Karuki Mushombo wa Gathambi William Kafugi na Ruse Moini tetu twikuo muno ni Mzee Joy Shagashiro Kigumo Mvua ni Tele Washira wa Murata Buchari Joseph Gathu PK wa Mso mudogo witwo Kevin Gwandaru Dongoga Shegwa na mudogo witwo Jathiman Tito White tumuthe na mwari Mugiteru urauga ni urikitie kwarahuka rucini rwa umuthe agikorwo ni hindi warahuka muthikiriria twakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro FM riu kuma haha nginya ciahande wega thainya cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe kwanyu ni mwarahuka wega agikorwo ni mwarahukite muthikirire no kwaria tukwaria karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM tuhingure muthenya na kwambiriria muthenya witu tukwambiriria na rwimbo rwi haha ruinitwo ni muthuri witagwo PJ Congo rwimbo ruinite rwitagwo Ihoya na kuma riu hau ngoro yakwa areba maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũreire rĩrĩa tũgagũkaĩra twĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka
gutire kiugo na kimwewe wanario igagucokerera oguo tuku kiugo giku nikio kindwite undarie na undu wa kiugo tuhingirie ciraniro ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi gukinyire atuire iria tugagukaira witheretie Ngai nyumba twitika ihoya riri Ngai ndakuhoya witikire na marigi gukinyire atuire iria tugagukaira witheretie Ngai nyumba twitika. Etagwo PJ Congo, ruboro etagwo ihoya, na muthenya wa muthe ukiambiriria muthenya waku tukuhoere maundu mwega muthikiriria wa Inoro FM rucini rwega na ni rucini rwega. Maundu ni maingi muno maria makirikuo kuria nja wa bururi. President wa America gukorwo ageretio kuragwo ihinda ringi ari mwanake urakorirwo akinyitwo muthenya wa ira. Kurari na irio cia gucoka na kurari na irio cia hwaini na ndikia mohoro na marakiarangagio guo na mwanake arakiingira na ara na mushinga na arageria gukiratha kana gukirathukia ende muthuri ucio kana mundu wetagwo Donald Trump rene rita ria keri ni erigite kwari na itharika ringi riari ria kugeria kumuraga na ni kurakiurio horo wigie urangiri wake ukoretwo wikarite atia guku gwitu Kenya ke weekendi kana kana gatagate ka muthenya wa gatano Jumamothi na Kiumia kurari na ageni kundu kuingi muno kuria county ya Mombasa nikuo former deputy president kana ura wari deputy president Rigathi wa Gachagua marari na Kalonzo Musyoka marakiurura matura macio maikambaine marathio guginya Mombasa na marauga thirikari ndire no ndungitigaretie otiga kuinukio ni tondu ndirarumirira maundu maria ereire muingi nao Matiang'i no aroruraga guku mathakarua ni rathire Kirinyaga na rathie kuria mwena wa Nyeri mundu gwitwo President William Ruto na kenerari kuria Murang'a County aracoka rathie kuria mena ya Meru na Tharaka Nithi na nigoro kurakira na njikanirio nyingi muno ya miario ugo weekend irani na maundu maingi na andu megwitwo Linda Mwananchi marari kuria mwena wa Githumo na mwena wa Githumo ni kureyumiritie andu aingi muno matari monekana muthenya wa Jumamothi mambire magithie mbirira-ini cia mundu gwitwo Raila Odinga makiururanga kou makigirira mahua magikiaria miarira maririe naguo muthenya wa ira marari na mucemanio munene muno kuria gwitwo Githumo na andu mareyumiria maraumaga kundu kuraihu muno magithie kuona Linda Mwananchi na onao ndaigure mundu gwitwo ndaigure mundu gwitwo Millie Odhiambo akiuga ni amerite matikaingate Sifuna kiama-ini kia ODM na makirega kumuthikiriria indi andu aria matongoragia kiama kiu kia ODM matongoretio ni Ndagitari Oburu Odinga marauga mundu tarathikira kiama no athie indi warora andu aria mareyumiritie kou kurare na Babu Owino kurare na Edwin Sifuna kurare na James Orengo kurare na Geoffrey Ososi na tongoria angi aingi aria mareyumiritie ni kuri na maundu maingi muno kuria Murang'a mutia gicerero ni mugeni tutirakeigua kou no noti cia ngiri ona mundu ndarona sheji niguo ndiraiguire twero ni former deputy president ni mugutu confirmira kana ni kwega ni mugutwira kana tither of tafarira icio cirarugurirwo ni tafarira ciruguritio hau kabere kwitukira 22989 no twende gukorwo tugibanga maundu macio na njira njega otherwise karibu sana muthikiriria thiini wa tafarira no ya kuhagaria na we warikia kwarahuka thaa ici guku ni kwega na ngona maundu maku makiagirite na uguo kuri niguo gukiagirira gukorwo kuri ni gwenda gugutwara moja kwa moja nginya kuri kana ni gwenda gukorwo gikuririkania ati maundu no makiagire ha rucine na nikio gwenda kwamba gugutwara kuri andu metagwo Davis and Shatliff
Davis and Shatcliffe nĩ kambuni ĩkoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka 80 na brand ĩno ĩkoretwo ĩgũkũ Africa, na we no ũhote gũkorwo ũkĩhocia harĩo na indo ciao nĩ igũteithagia na njĩra njega mũno. Davis and Shatcliffe nĩ makoragwo na bobo cia maĩ. Tũraria horo wĩgiĩ bobo cia maĩ na to bobo cia maĩ ona nduthi cia kũhũra maĩ, na tũkoragwo na indo cia solar mũthikĩrĩria, tugakorwo na bobo cia solar, tugakorwo na water heater cia solar, na tukoragwo na indo cia kwenja maĩ ta submersible pumps na indo ingĩ ta icio. Ningĩ ta ũguo nĩ tukoragwo na washers, nĩ tũrĩ ithĩi, nĩ tũrĩ lawn mowers na indo ingĩ ta icio mũthikĩrĩria. Nĩ tukoragwo na indo cia swimming pool na indo icio ciothe ũngĩbatara, kana nĩ fittings kana filters, we mũrũmbũiye na njĩra njega. We nawe mũrĩmi ũngĩenda drips, ũngĩenda sprinklers, we mũrũmbũiye. We wendaga indo cia gũkorwo ũgĩthondeka maĩ kana water treatment, tukoragwo na indo icio ciothe, na ũngĩenda gũkorwo wĩbangĩte no tũkũhe mweke ũcio. Ikoragwo ciakĩtwo nĩ tondũ wa Africa, ikoragwo ciĩ bei irũmbũĩtie bei yaku, na tũraria horo wĩgiĩ mĩaka 60 na tũkoretwo twĩkuo. No nyende hore namba ĩno 0711 079 000 0711 079 000. Muthikiriria ũngĩenda bobo cia maĩ, ũngĩenda gũkorwo ũgĩtungatĩrwo, ũngĩenda services ũgĩtungatĩrwo nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega, muthikiriria we mũrĩmi kana wĩna nyũmba yaku kana wĩna biacara yaku, we mũrũmbũiye na andũ metagwo Davis and Shatcliffe makoretwo kwa kahinda ka mĩaka 80. Wenda bobo cia maĩ, ũngĩenda injini cia maĩ kana nduthi cia maĩ, ũngĩenda bobo cia maĩ cia solar, ũngĩenda water heater cia maĩ kana cia solar, we mũrũmbũiye na njĩra njega. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũngĩenda horo makĩria wa namba ĩyo 0711 079 000 0711 079 000. Hote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa tugaga nĩ wĩra mwega. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Muthikiriria nĩ tũraria horo wĩgiĩ bobo cia kũhũra maĩ, bobo cia kũhũra maĩ kuma kũrĩa gũgwĩtwo nĩwenjeirwo gĩthima kana nĩwenjeirwo borehole, norarigwo ũrĩa ũngĩka we muthikiriria. Ihinda nĩ ikinyu ũguthũke kũrĩa kwendagio indo cia ũrĩmi kana ũguthũke kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa kwendia indo cia mĩako, ũmorie kana mena macini cia kuma kwa Davis and Shatcliffe, na nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega muthikiriria. Tũraria horo wĩgiĩ bobo cia maĩ, nduthi cia maĩ, tũkaria horo wĩgiĩ bobo cia gũkorwo ikĩhũthĩra thitima, ona bobo cia kũhũthĩra solar, na nĩgĩo tũngĩenda ũguthũke kũrĩa kwa Davis and Shatcliffe. Davis and Shatcliffe makoretwo kwa kahinda ka mĩaka 80 magĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maĩ, magĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thitima, na kambuni no Africa nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega nĩ tondũ wa macini ciao gũkorwo andũ makĩhota kwĩhocia harĩ cio, na to kwĩhocia tu nĩ ikoragwo ikĩruta wĩra mwega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ nduthi cia maĩ, tũkaria ũhoro wĩgiĩ indo cia thitima na indo ingĩ ta icio, kana solar kana thitima, kana kũrĩa swimming pool, kana cia ũrĩmi, kana indo cia gũthondeka maĩ, kana indo cia engineering. Muthikiriria we mũrũmbũiye na njĩra njega, ciakĩtwo nĩ tondũ wa Africa, bei njega muthikiriria, nĩ kĩndũ ũngĩhocia harĩ kĩo gwa kahinda ka mĩaka 6. Harĩ kanyamũ ũngĩenda ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Davis and Shatcliffe nĩ makũrũmbũyagia na indo ciothe njega. No twende gũkũririkania atĩ ũhoro makĩria no gwĩbanga oya thimũ ici 0711 079 000 0711 079 000 ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega ũrĩa tũngĩenda we muthikiriria ũrute, na to kũruta tu nĩ kũruta na kũrĩkĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ harĩa ũrĩ warũgama handũ hega. Nĩ ũrĩmi waku nĩ ũrenda indo cia maĩ, we mũrũmbũiye na njĩra njega muthikiriria, na nĩkĩo tũngĩenda wĩbange rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhote gũkorwo ũkĩguthũka nduka-inĩ, na waguthũka nduka-inĩ wĩbange ũrĩa ũrakorwo tũgĩkũririkania na njĩra njega.
hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 29 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nĩ ngatho wereke tũthiĩ na mbere nawe nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ no mũthĩ ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya mathomo ĩracokereria mũthĩ arutwo makĩambĩrĩria tamu ya kerĩ ĩrĩa gũkorwo na ciumia 14 wagagu kũgũmĩra itũra rĩa Ngomongo mwena wa Mwea thutha wa mĩciĩ ya mũingĩ kũrarahũrĩrwo na kwarahũrwo na kĩguũ kĩa mbura nene na minista wa ũrangĩri wa mbirarũ cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mali kũragwo nĩ itoi cia wĩkinaĩ. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ rĩu ciahandĩte kana ihĩtũkĩtie thinacara na ndagĩka 30. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria wewe matũra ma Naikuru town nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku Naikuru town Inoro rĩna problem nĩ tũkũrora ũhoro ũcio no kũrĩa gũgwĩtwo Njoro na Moro nĩ rakinya wega na kũrĩa gũgwĩtwo Elbagon ĩrĩ okuo wega na tũgũcokerie ngatho mĩena ya kũrĩa gũgwĩtwo Uasin Gishu Eldoret mĩena ĩyo nĩ rakinya wega mũikari wa Nyandarua County Narok County asanteni sana. Kiambu na Nairobi asanteni sana. Kũrĩa gũgwĩtwo mĩena ya Kitengela asanteni. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ndũmĩrĩri nĩ ciakinya gũkũ na ndona ndũmĩrĩri ingĩ kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a County, Kirinyaga County, Nyeri County, Laikipia County ndũmĩrĩri cianyu nĩ irakinya na kũndũ gũgwĩtwo Meru, Embu na kũrĩa kũngĩ ndũmĩrĩri cianyu nĩ irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ gwa 22989. Angĩkorwo harĩ handũ ũrĩ mũthikĩrĩria no gũtwarĩria rũcinĩ twĩre kiumia gĩaku kĩambĩrĩria atĩa mũikari wa kũrĩa Murang'a ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndaciona ti-itherũ nĩ mũikaire wega ti-itherũ mbeca nĩ nyingĩ kũu na tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũgĩkorwo tũraugire ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ. Mũndũ ona korwo mũtirenda kũmuona mũthikĩrĩriei oke aheane cera ciake acoke athie na kĩtu matigetikire kũhũthĩrwo kĩũteti nĩ ateti tondũ ateti marutaga wĩra wa gũteta. Ũguo reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33. Mũndũ ũgwĩtwo Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre asante sana. Mũthuri ũgwĩtwo Kabore Daniel asante sana nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkĩra. Mwarimu mũrĩu asante. Michael Jogu thank you very very much. Mama Ken wa Varisho thank you very much. Na tondũ mũhĩa nĩ mũkinyu reke twambe tũthome maũndũ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Kwero atĩa? Ndĩ thayũ mũno na gwitũ no mbura nyingĩ na nĩ roirire mũno mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ na gwa kĩrara gũkiura rĩu ona ngiuma rĩ ngũrigagwo o taũni tũrĩ hetũka atĩ githĩ gũkũ nĩ rũkũngũ Kilimani nĩ rũkũngũ tondũ ndĩrarĩ gũkũ ira rĩ gũtiraurĩte na ndĩrahotire gũgĩkinya wega ona gũtuĩka nĩndĩraikarire jamu-inĩ mũno harĩa bypass
haria 4-way hau 4-way 4-way ri nĩ harĩ kĩũndũ kĩaho nĩ maabitha borithi macenjirio hau tũkĩrutĩrwo arĩa matwĩkĩragĩra happy hour tũkĩreherwo angĩ matoĩ happy hour nĩkĩ strict very strict acio ira ndĩronire makĩtinda tindĩka ngari na hau kwanja ũngiuma mwena ũrĩa wa Windsor rĩ hau no ikare mathaa merĩ hau he kaũndũ jamu ĩnyitanaga otherwise nĩ kwega no nĩ ndĩronire Weatherman akiuga wiki ĩno rĩu twambĩrĩria gũthiĩ nginya mweri ũmwe nĩ gũkorwo kwĩna mbura nene mũno icigo-inĩ nyingĩ na nginyagia kũrĩa icigo-inĩ cia gwitũ kĩrĩma-inĩ ta kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Mũrang'a na Nyandarua arĩa maikaraga gũkuhĩ na irĩma na kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mĩtino ya ituĩka-rĩ maikare mehũgĩte matikae gũkorerwo nĩ ũgwati ũguo nĩ wega mũndũ gũikara akĩmenyaga harĩa aragera ta rĩu mũno ciana iracoka mathukuru-inĩ ndaraca iria cihũraga ciana ikĩrorwo na andũ othe arĩa magĩthiaga hatirĩ bata wa mũndũ kwĩgerera mbura hĩndĩ ĩrĩa yakĩra iuraga ĩgacoka ĩgakĩa mũndũ agacoka agathiĩ mĩhang'o yake. Reke tũthiĩ tũrore ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ bengi ya thĩ. Bengi nene thĩinĩ wa The World Bank nĩ ĩkĩrĩire Kenya ikĩro ithatũ hurdles. Hurdles nĩ ta ngerwa iria irũgagwo mahenya-inĩ. Mĩhĩnga. No Kenya rĩ nĩ ĩremetwo nĩ kũrũga na ĩrenda ciringi birioni 96. Akorwo nĩ gũkĩrũga mĩhĩnga ĩyo rĩ nĩ kũheo mbeca. Twathiathia nĩ tũkũmenya mĩhĩnga ĩrĩa Kenya ĩkĩrĩirwo rĩ nĩ ĩrĩkũ. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga triumphant entry uria atongoria gikundi kia Linda Mwananchi kana mwaho wa Linda Mwananchi rungu rwa kĩama kĩa ODM Sifuna na Babu Owino na nĩ mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere maraingĩrire kũrĩa taũni ya Gĩthumo marĩ na ũhotani mũnene. Nĩ ũkũmona maikarĩire ngari igũrũ erĩ Sifuna na Babu Owino meigĩrĩire bendera ya bũrũri witũ wa Kenya. Andũ arĩa megũkũ mahana mũgagaca tiga ũguo andũ moigaga thuraku. Haya, karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo karauga atĩ Linda Mwananchi wateka Kisumu. Nĩ kũrarĩ na kũrutĩrwo mĩkana gwa gĩkundi gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Edwin Sifuna na Babu Owino na governor wa kũrĩa gũgwĩtwo Siaya ũgwĩtwo James Orengo. No kũrerĩkana atĩ marerĩtwo matigwĩtĩkĩrio kũingĩra Gĩthumo na kĩambĩrĩria-inĩ kana kĩambĩrĩria nĩ kũrarĩ na anake mararĩ na mĩũthĩ marakuĩte guns mĩkora nyanake makĩenda kũingata atongoria aya. Ĩndĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩingĩra mũcemanio ũyũ na mareka mũcemanio wao na nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno. Governor wa kũrĩa gũgwĩtwo Siaya James Orengo na mararĩ na ateti angĩ ta Jeffrey Ososi na maraugire we ori marenda thirikari ĩno ya William Ruto ĩikare o tamu ĩno macoke mainũke. Kũrerĩkana atĩ nĩkĩo tũrenda kũinũkia William Ruto nĩ tondũ wa andũ makuĩte. Baby Pendo, Albert Ojwang na Gen Z nĩ makorirwo magĩkua na nĩ marokĩrĩire atongoria arĩa makoragwo marĩ ODM magĩtongorwo nĩ Oburu Oginga, Governor Gladys Wanga na mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ nĩho itambũrũkĩtio wega thukuru ikĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ twendithĩrie ciana citũ mahinda mega. Yes, President ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ na nĩarororire kũrĩa Mũrang'a aracoka arathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Tharaka Nithi. Kĩhiũke rĩrĩ harĩa gatũra nĩ ariganĩirwo kuga soko. Araugire kasongo nginya arethekerera we mwene muthuri ucio ri nĩ anegeneirwo mũno rĩu nakora mũthenya ũmwe na ndirĩ mũrathi na ndirĩ mũrogire akariganĩrwo uga wa ndam tathikĩrĩria mũtumia ũmwe rĩ nĩ akoretwo ekorete handũ haceke mũno. Arakorirwo akĩiya nguo cia thĩinĩ cia mũndũ ũrakuĩte. Haya mũtumia ũcio rĩ nguo cia thĩinĩ nguo cia thĩinĩ wa mũnyinyi nĩcio araiyaga tũthara mwaki. Arakorirwo kĩimba harĩa kĩrakomete rĩ arakorirwo agĩkĩruta nguo gwatuĩrio rĩ kũrerĩkanĩra mũtumia ũyũ nĩ atumia arĩa metĩkĩtie ithitũ kigonde ithitũ. Haya, karatathi ga kenda gakauga atĩrĩrĩ ati abiria walazimika kuomba kutimua jini aliyevamia basi usiku gũkũ nĩ Kajiado. Ati bathi ĩmwe ĩraumĩte na gũkũ Mombatha yambatĩte yũkĩtegerete na gũkũ Kajiado na ĩrenda kũingĩra na gũkũ Kajiado. Ati ndereba arakinya handũ arahinga bureki narua mũno arauga nĩona mũndũ akĩhĩtũka andũ maramwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu maramũkĩrĩra mũno
thutha ndagika igiri ri marona murango wahingurwo na gwatirona no urahingura murango ndagika nini ri marambie kuona matawa ma ngari magithii uguo makimenuka kumenuka magacoka marahora andu mareta ngai marahoya ta ndagika 5 kiundu kiu kiracoka kirathira riu kurera gwatiriri anga hau maragereire ri ni hakoragwo na njini niho tuthie ngathĩti ya Business Daily no horo rehetwo ritu karatathi-inĩ ka mbere ni cia bengi nene thĩinĩ wa thĩ niyo itagwo World Bank. Kenya nĩ irathiĩte kũrĩa na gabakũri irahoyaga ciringi bilioni 96 turuma kenda, nĩ hakuhĩ ciringi bilioni 97. Mbeca ici Kenya irenda ikorwo ikirekererio mbere ya muthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2026 2025 ũgathira tarĩki 30 Juni kana mweri wa gatandatũ. No nayo bengi nene thĩinĩ wa thĩ nĩ roiga harĩ na mĩhĩnga ĩrĩa Kenya kana mawatho marĩa yagĩrĩirwo kũhingia. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ Kenya nĩ yagĩrĩire kuonania nĩ mũbango ũrĩkũ ĩhũthagĩra harĩ kũheana mbeca kũrĩ akũrũ, ciana cia ngoriai oro hamwe na arĩa makoragwo na wathe, mbeca iria ciĩtagwo Inua Jamii. Harĩ ona gĩkĩro kĩngĩ Kenya yagĩrĩirwo kuonania ũhoro wĩgiĩ bond iria ikoragwo ikĩendio kana ikoragwo ikĩendio mũbango ũcio heanagwo atĩa na njĩra ya waragania. Na ũndũ ũcio ũngĩ Kenya yagĩrĩirwo kũhingia nĩ kuonania atĩ gũikinya mwaka wa 2032 nĩ mĩaka 6 kuma rĩu nĩ gũkorwo ĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ nĩguo gũtigĩrĩra ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũrakinyanĩrio. Rĩu IMF ĩroigire Kenya ndĩhingĩtie maũndũ maya na kũrarĩ na mũcemanio mũnene wahanĩkire tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kana. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Kenya ĩrerĩtwo ĩtwarĩte kabakũri ĩgĩthiĩ gũkomba mbeca. Rũgano rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Rũgano rũrũ rwĩ haha karatathi-inĩ gaka magũrũ-inĩ ndũngĩaga kuona mbica ya mũteng'eri wĩtagwo Sebastian Sawe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Nĩ arakorirwo akĩandĩkithia rekondi ya mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ gũthiĩ ihenya rĩa marathon kilomita 42 rungu rwa mathaa merĩ. Arahũthĩrire ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na sekondi 30 kũhotana ihenya rĩu. Nĩ oraigirwo thĩinĩ wa mabuku ma rekodi kana Guinness Book of World Records thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũhũre mbica anyitĩte karatũ gake na nĩ mũteng'eri ngwĩciria mwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngathĩti ya Business Daily onayo nĩ ĩkĩrĩirie ũhoro wake na no tũgũkora gabica gake karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Daily Nation ona karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩyo. President William Ruto na mũteng'eri Eliud Kipchoge nĩo maratongoririe a Kenya harĩ gũkorwo congratulate kana hihi magĩtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũgwĩtwo Sebastian Sawe. Ona to ũguo tu, Prime Minister wa kũrĩa UK etagwo Keir Starmer na Jack Tuwei wa kũrĩa kwa Athletics Kenya na Minister wa maũndũ ma mathako Salim Mvurya nĩ marakorirwo makĩandĩka ndũmĩrĩri cia gũkorwo magĩtambũra mwanake ũyũ arathire na ndagĩka icio watũtarĩria. Na nĩ ngũroraga mũtumia ũgwĩtwo Helen Obiri arathire na mathaa merĩ ndagĩka 15 na sekondi 53 akĩhotwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Asefa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Aya, ngathĩti ya Nation karatathi ka mbere atĩ nĩkĩ kĩratũma aruti a wĩra a thirikari marege SHA. Mararega SHA nĩ tondũ tarĩu outpatient ĩkoragwo ĩtarĩirwo ciringi 1,200 na ciringi 4,000. Ũguo arutani makoragwo magĩcũngĩrĩrwo kũrĩha mbia cash. Na to ũguo tu, angĩkorwo mbeca ciaku nĩ ciakorwo igĩthirarĩ ũgwĩkora handũ haceke mũno. Matikoragwo na dawa kũrĩ arwaru arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ta cukari kana gũteng'era thakame. Na to ũguo tu, makerwo marĩhage mbeca mbere mathiĩ laboratory na kũndũ kũngĩ. Ningĩ nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na mĩkora ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo, no arutani marauga matiũĩ ũhoro ũcio. Na waruti wĩra a thirikari-rĩ marauga o to ũguo kũrĩ outpatient nĩ nginya ciringi 1,200 na ciringi 4,000 harĩ mũthenya. No menye kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ kuona tarĩu specialist agwĩtie ciringi 4,000 consultation kuona ndagĩtarĩ tu ũndũ wa mbere 4,000 na hĩndĩ ĩyo ndũgũrĩte ndawa, hĩndĩ ĩyo ndwĩkĩtwo test ndũthiĩte rabu atĩ ciringi 1,200 harĩ mũthenya ndĩngĩteithia. Haya, ũngĩenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa magego kana wa maitho-rĩ no nginya ũrĩhe maita merĩ na gũkerĩkana co-payment mbeca iria ũkerwo kandi ĩrarĩha ici ingĩ ũcoke mũhuko ũrĩhĩre. Haya, to ũguo tu nĩ makoragwo magĩkĩhingĩrĩrio kũrĩ mũtaratara ũyũ
na mbeca ciao no iciukaga na kuanga mweri kenda uguo no thii wiro kandi yaku ndire kindu na hindi yo no warengirwo pay slip-ini ningi magithi mathibitari ri ati kurerikana ni makorwo makihingiririo ku tondu matinari ha mbeca marigitari namo ri marauga ati marihaga maita 8 makiria kava yao imahete ciringi 1000 outpatient limit na ni thiaga uguo gakora kandi yaku ndire kindu na mathibitari maria mena mathire ma shari matire maheo mbeca uguo marigitari aingiri matikoretwo makirihwo mishara na toguo tu ni kuri andu makoretwo makirigiririo gukorwo magikiriha mbeca na mariha hindi ria makoragwo makiriha ri mathi kurora haria ri ni matinirio mbeca mushara-ini no wathi kurora kandi ndire kindu page 4 na page 5 amandiki mako matina tuma mbeca gwaca matitumaga haya page 1 ri ni kabisha kau atwira Sebastian Sawe na hena mbica ingi thaka muno haha ya Orengo James na andu kuria mwena wa Githumo mucemanio ucio wa Linda Mwananchi urari mucemanio wa mbere kurera gwate matingithie Githumo no andu aria ndironire marathire kilomita nyingi maguru ta 10 uguo moimite kanitha-ini mambaga guthie ni mari mutugo mwega muno mambaga guthie kanitha ni maracokire marathie na kirindi kinene muno ona andu aria maretagwo guns kana mikore wengiro imirire ri andu acio marari aingi matiri undu mangira mekire twathi karatathi-ini ga keri ka ngatheti ino ya The Daily Nation no horo ri ohetwo ritu ni ati thirikari ya kuria Russia no irathie na mbere kwandikithia a Kenya na magakorwo makiingirio bara-ini ya kuria bururi-ini wa Ukraine kurerwo a Kenya no mathiite na mbere gwikora hatikaine ni kwiriga icera ria waziri wa maundu ma nja ya bururi Musalia Mudavadi kuria mucini wa Moscow bururi-ini wa Russia na niahuritwo bica mari na murunawe wa kuria Russia witagwo Sergei Lavrov maiguithanirie maundu gikundi hamwe namo ati thirikari ya kuu Russia ndiguthie na mbere kwandikithia Kenya ngina kumatuma bara-ini no aria manyititwo migwate kana makoragwo thirikari ni yakirire kana ni megukorwo magicokio guku bururi-ini no riu kurerikana na thutha wa iguithanio cio hari mucemanio uria wekikire mweri-ini wa gatatu a Kenya mweri-ini uyu urathirire wa kana no mweri uyu turi wa kana werekeire guthira no marathire na mbere kwandikithio bara-ini ta riu kurerikana kuri na arume ana a Kenya meriga guthie ku Russia mweri-ini wa 10 mwaka muthiru na kurerikana ni mabundithirio bara na magitumwo haria bara yakorirwo icaceire hari rugano ruheanitwo rwa mwanake umwe roragirwo ica ikuhi gatheti ni ratuheritwo riake aretwo Mwangi tamenya ni mwanake munini muno aciarirwo mwaka-ini wa 2003 ni mundu wa miaka 23 na athie kuria Russia eritwo athire mweri-ini wa 10 mwaka ucio rathirire eritwo gukorwo akioperate uhoro wigie radio kana ukinyaniria no agicoka agitumwo haria bara yacaceire Mwangi ni umwe wa aria marakorirwo makiuragwo hari no ngiuretwo wa Njiro nake aciarirwo February 3 1997 na hari no ngi uretwo Ngure nake aciarirwo mweri-ini wa keri 1995 heno gioretwo Kipkurui waciarirwo mwaka-ini wa 2001 gatheti ni roiga mathire ku Russia mweri-ini wa 10 mwaka ucio rathirire makiheo kandarathi ngurani na riu na thutha wa Musalia guthie ku Russia na makirana ati a Kenya aria matathi maratwarwo bara-ini matigutwarwo ringi no marathie na mbere gutumwo kuo na to acio kurerikana kuri na angi namba ya wetoikaine ona mathite na mbere kwandikithio thiini wa bara no gukinyagia riu kuri na a Kenya 47 marikitie kuhonokio kuma Russia no namba ya aria marikuo ndioikaine wega Mudavadi oigire kuri na Kenya 252 aria makoretwo maingiritio bara-ini ya Russia makarwe kuria bururi-ini wa Ukraine na thirikari ya Ukraine nayo handu-ini hayo iroiga Kenya niyo itongoretie na namba ya andu aria matumitwo kurwa bara kuo hari mabururi ma gitaru kia Afrika kurerikana kuri na andu makiria ma 3,000 Kenya igatongoria ikarumirwo ni Misri kuri Cameroon kuri na Ghana Nigeria Uganda Algeria Mali South Sudan South Africa mabururi 11 maria mari na aruya ingi muno ku bururi-ini ucio wa Russia kuri bururi-ini wa Ukraine na kurerikana Ukraine ni koretwe heanite mwerekera kuringana na wiguithanio wa kinyaneirio kuria Geneva Switzerland ati aria meneana na njira ya thayo matikuragwo riu ni aria a Kenya
amwe arĩa metikirite kwiyumiria ni maragikorwo makihithuria uria makorirwo makindikithio bara-ini kuu bururi-ini wa Russia. Karatathi ga keri na karatathi ga gatatu ni cia muhonokania. Umwe wa aria marutaga miri ya andu kuria kuma mwena wa Nandi uretwo Gideon Ng'otwa ni muthambiri kiumbe. Rugano rwake ruheanitwo karatathi-ini kau ga gatatu ni andu aria merutagira na njira nene hindi ria andu makuo ni mai. Hari muthuri wetagwo Jack Wamboka arauga ndahairwo ihinda ria guthikiririo ni akoretwo atindikiririo ati ni akoretwo ena cieko cia ungumania. Ni atwarirwo mbere ya kamiti, atwarirwo mbere ya bunge ni mundu gwetwo muthikabu kana etagwo Simon Kobia. Na riu agikorwo akiamba kurugamio ni Gladys Boss kana Gladys Boss niwe wakorirwo akimuikia ja icio cia karatathi-ini ga gatandatu ka mugwanja ni William Ruto kuga aronania ta hikindi kiagakorwo ario irebe-ini mwaka wa 2027 na araugire bedare hindi eguturiria mundu maru orona hanini na keregathia ramucokeria ramwira atiriri utiri mundu ukwirite ututhambiri indo utiri mundu ukwirite ututuririe maru werutira muingi wira na ni kuri na riendekithia nigetha ndikie thie gatuni-ini ati andu aria turikoraga mawabici-ini riu ti thigari cietagwo soja turikoraga turikoraga andu a NYS na direct ino ni rehete thina muingi ni rehete kejimuti kuri andu aria makoragwo na kambuni cia urangiri ukirikana ati riendekithia riu ria andu gukoragwo kana andu aria andu kiumbe makarangagira nyumba meherio ni kurerikana uhoro ucio wahota gukorwo urehete githina marori atiriri aciangi othe ri meguthie kuna ni kuo mariaga ni kiuria kinene na ni kiuria kiega. Twathi page 15 niho katuni kare ka muthenya wa mothe ka gatheti ya The Daily Nation na hari na muti munene muno haha wina kihonge kiho kiumbitwo ni mahuru na nyoni iria iriaga cireaga miri ya nyamu na ndu na ciroreire kamurutwo ke haha kamwana ni hindi karacoka thukuru gakuite bagi iretwo school fees karonania kena thire gathie kirathi-ini tondu kirathi kiao haria mathomagira ni rungu rwa muti blackboard igacurio hau na noho mahuru mombite maronania marauga mathukuru mena mathire muno ta imagine ciana igithomera rungu rwa muti. Cartoon ka gatheti ya The Daily Nation niko kau twathi gatheti-ini ya The Standard. Twatigare ndagika oro igire ici ni ciegie uhotani munene wa andu megwitwo Linda Mwananchi matongoretwo ni James Orengo, Babu Owino na Edwin Sifuna ni marari kuria Githumo na thengia gukorwo ni mararutirwo mikana ati nguni icio nirakorirwo igeikio ja ni muingi na mareheria mahiga maria maraigite na marakorwo makiingira na mwaria thutha wa mwaria uria ungi ni marokirire thirikari na marakorwo makina nyimbo cia kumenereria William Ruto. Maraugire ati roho wa Raila Odinga wendaga andu mekwirutira noguo andu megwitwo kana atongorera mari thiini wa kiama kia ODM ri megwikora me handu haceke matongoretwo ni Dagitari Oburu Odinga na governor wa kuria Homa Bay ogwitwo Gladys Wanga. Ici cia mikora kuria mwena wa Sikuru Kitui County ndeto njuru muno ati andu marokire maroraga andu mugwanja mikorero kire eroraga andu mugwanja makia gamira ni horo wina kieha muno. Karatathi kauni karatathi ga keri na bunge ya kuria Senate ri ati mweri-ini wa kenda igakorwo ikirutira wira kuria Kilifi. Ne mathiaga Senate mashinani. Okay. Ni ndi kuturiria mundu maruni ucio ni video mwe karatathi-ini ga gatano arari kuria Tharaka Nithi mena Professor Kithure Kindiki munini wake na maragicoka marakiariria miario ya mishamanio ya muingi. Miario ria aririo ni Rigathi wa Gachagua kuria mathiko-ini ma Njuguna wake arahoka na igongona-ini ria kiririkano ya gukira William ati Gachagua noyo ri ngoro-ini cia andu akirima ta murarakire muno. Ruto roigire niwe president na guthie kuria kirima-ini gwetha kura cia ikaria kuu no ndakahoya rutha kuma kuri Rege G kana Rigathi wa Gachagua. 18 goko ne thukuru andu marathoma hena mutaratara wa STEM, Arts and Sports Science na Social Sciences. No ciana ciecurania ri cirauga irenda gutuika ni rera gutuika muteti niki tondu tondu mbeca ri ni ndeitagirirwo ciothe ciana yani pathway na ithatu cia CBE STEM, Arts and Sports Science na Social Science. No ciana ithekereire mwarimu muno iramwena ni kwaja kehake na makai manene karauga kori na mwenjere wako
hena uhana wa mundu tutegutinda tukigwetera karona ni kangeingira uteti kakona gunsi nyingi muno katukijia hau mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twihurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩo Mount Kenya na twĩitũra rĩa Mũnyũ na gũkũ nĩ Kieni East. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ arĩmaga ng'ombe cia iria na wĩra wake nĩgetha wanjĩrĩrie nĩ aũrorete na njĩra njega na reke njuge akĩona ti kũndũ kũingĩ ũngĩrĩma ng'ombe cia iria ta gũkũ mwena wa Kieni gĩkĩ kĩa Mũnyũ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke nyambe ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Harĩ twajĩtwo Ngũnjiri wa Karegi ndĩ mũrĩmi gũkũ itũra rĩa Mũnyũ. Mũnyũ ĩrĩ Kabaru location Kieni East ndĩ mũrĩmi wa mahiũ macio no ngĩrĩmagĩra nginya mbembe nĩ ũndũ wa silaging na no nĩmagĩra nginya thara no tũrĩmaga na mboco tondũ na maboco na mũno irio cia mahiũ. Ngũnjiri wa Karegi wanjĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe rĩ? Ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũrĩithia gũkũ nĩ ndamenyaga gũkũ nĩ kũndũ kwa ng'ombe tondũ mũthũngũ ũrĩa warĩ mwene mũgũnda ũyũ wetagwo Lord Cool kana etagwo Cool nĩ andũ a gũkũ arĩ mũrĩithi mũnene wa iria rĩingĩ mũno nĩ ahandĩte nginya Rusani rĩu ona rĩrĩa akĩgathĩria iria rĩrĩa rĩuma mĩgũnda ĩyo ya athũngũ arĩa marĩ gũkũ tũcio harĩ gũkũ in particular nĩ warĩ mũrĩmi mũnene mũno wa mahiũ arĩ an inspiration ya gũkũ mahiũ no meke wega. Rĩu rĩrĩa ndaũrire mũgũnda gũkũ mwaka wa 1987 kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere nĩ kũgũra ng'ombe ya mbere Acha. Nĩ wega njuge ona New KCC ĩno ya Kĩganjo ĩtanakwo makĩria mĩaka 100 mĩthiru kũrĩ mwaka wa 1925 athũngũ no marĩithagia ng'ombe cia iria gũkũ tondũ nĩ moĩ nĩ ciĩkaga wega mũno. Ngũnjiri wa Karegi ena mĩaka mĩingĩ mũno ũrĩithi-inĩ. Rũrũ rũrũ gũkũ ndambĩrĩirie kũrĩithia 2007 this particular area no ndarĩmĩte cia reed ũguo nĩ Mount Kenya Forest na matukũ macio nĩ twetĩkagĩrio kũrĩithia mũtitũ atabi ũguo nĩ kũrĩ ng'ombe ndarĩithagia cia reed ciarĩ ng'ombe njega mũno Achas. Ngũnjiri wa Karegi we ng'ombe rĩ nĩ wonaga igĩũka wega na wĩna iria tarĩ igana atĩa? Particular area ĩno tũrĩ ya Mũnyũ ng'ombe ciũkaga wega mũno ũkĩrĩithia ng'ombe ici nĩ ng'ombe irĩ na riri nĩ ng'ombe theru nĩ ng'ombe njega mũno. This is a breeding farm nĩ tũregisteretwo with the Kenya Stud Book. Ng'ombe cia gũkũ nĩ in great demand kũrĩa andũ mabuka o twaciarwo ũguo mũndũ agathiĩ nako gakinyia mwaka mũgima. Twĩ na ng'ombe 12 cia breeding rita rĩmwe rĩu tũrakamata ng'ombe 10 nĩ tũta iria na kuu kilo 200 o mũthenya. Nĩ waigua arakamata kĩndũ ng'ombe 10 na ndagĩte iria rita 200 na arĩkorwo hihi wakorwo ũkĩrĩma ng'ombe wĩna rita ciaku 200. Ngũnjiri wa Karegi iria mwendagia kũ na mwendagia atĩa? Gũkũ tũrĩ na cooperative itũ tũgũkũrani Farmers Cooperative Society nĩo moka makagĩra irio gũkũ mũgũnda na nĩo mathiũrũrũkaga gũkũ makagũrĩra nginya arĩmi arĩa angĩ. Tarĩ mweri ũcio ũrathirire ona twĩte na 42 nĩ rĩtigagĩria mũndũ kĩndũ kĩnini mũno tondũ matũmĩro ma mahiũ kwanja ta concentrates ta dairy meal nĩ irĩ goro na nĩ itũmaga mũrĩmi ahatĩrĩrio ono ikinyie ta ciringi 50 kilo no ikorwo irĩ njegega. Niĩ haha nĩho ingĩona thĩna mũrĩmi akerutĩra akarĩithia ng'ombe na ngoro yothe akarĩithia na kĩo gĩothe thutha wa ũhoro ũyũ wothe agakorwo ararĩhwo iria ciringi 42. Thirikari nĩ njũĩ yanauga nĩ 50 na gũkũ nĩ Nyeri nĩ itũra rĩa Mũnyũ gũkũ nĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Karegi na ararĩhĩtwo ciringi 42. Ngũnjiri wa Karegi aria na andũ a gũkũ Kieni noho warie na thirikari. Andũ a gũkũ Kieni gĩkĩ ũrĩmi ũrĩa mwega mũno nĩ ũrĩmi wa mahiũ
wetha ya gũkũ nĩ njega mũno na mahiũ tondũ gũtirĩ ũrugarĩ mũno na gũtirĩ heho mũno. No ndĩmere tuongerere ona mahiũ, tuongerere ona kũrĩithia, tuongerere kũhandĩra nginya mahiũ macio maitũ irio cia kũrĩaga nĩgetha tu avoid these concentrates ikorwo irĩ so expensive. Andũ mangĩmenyera gũcagũra silage, mbembe, gũsilage no gũbangwo nginya concentrates icio. Rĩu tondũ thirikari yanatwĩrĩra ciringi 50 koguo no ihingie o kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, arĩmi no makene na arĩmi no marĩme nginya ona iria rĩingĩ. Nginya thirikari get a lot of revenue out of milk tondu iria rĩgĩtuĩka power rĩtigũthũka, koguo iria gũkũ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩigania ta bũrũri. Rĩu ningĩ ta niĩ nĩ ndanakũria yellow maize kana gathirikari kau getagwo gathirikari gathondeka irio ciakwa, koguo mbembe icio no cioneke na igũrũ kuma na nja rĩ, no gũkorwo cost ya feed no inyihe benefit mũrĩmi na benefit bũrũri. Ni hau ndikuongerera, no nĩ wega njuge atĩ korwo thirikari no yende andũ marute wĩra na ĩtũme andũ mende ũrĩmi wao, no kinya arĩmi mangĩrĩhwo iria wega. Thirikari yanoiga atĩ iria nĩ ciringi 50, no gũkũ mwena wa Mũnyũ nĩ ciringi 42, na hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũnyũ nĩ Kieni East, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcoe. Mugambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ mahũrĩ kabaru, nĩ magawaru, oga, araki, itiruti, ndotaicio. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Mĩhang'o ya mathomo ĩracokereria kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ kũrĩa arutwo megũkorwo marĩ mathukuru-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 14 makĩambĩrĩria tamu ya kerĩ. Wagagu nĩ ũgũmĩire itũra rĩa Ngomongo kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa mĩciĩ ya mũingĩ kwarahĩrwo nĩ kĩguũ kĩa mbura nene. Na nja bũrũri minista wa ũrangĩri wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Mali kũragwo nĩ itoi cia wĩkinaĩ. Arimũ anene nĩ metigĩrire mũno kuoya ciana ciũke cukuru itarĩ na mbeca. Rĩu ciana ici cioka rĩ itarĩ na mabuku irĩandĩkagĩra ndĩrĩaga kĩ. Nĩ maraigua guoya gũthiĩ cukuru matarĩ na bithi na matarĩ na kĩ na uniform, tondũ ciana nginya nĩ igwĩtigĩra gũthekererwo kana kũ-intimidatwo nĩ arĩa angĩ we ndũrĩ na uniform na kĩ, tondũ nĩ maũndũ mahanĩkaga. Maita maingĩ nĩ marĩa ũgũkora andũ ethĩ me thimũ-inĩ na rĩmwe ũkĩtuĩria maũndũ marĩa marona nĩ maũndũ ma ũrathoni. Gũkũ itũra rĩa Ngomongo na gũkũ maĩ nĩ mĩiyũrire, ndemwĩra ya Mũcaina nĩ tuire, gũkũ maĩ mĩiyũrĩte kũiyũra tũtĩgĩa kũrĩa tũtĩkũnyua, rĩu ona ciana gũkũ itengĩthiĩ thukuru, gũkũ na nga herikobuta rĩu ĩgũke tũkue, mũtũtũmĩre herikobuta. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria igoti-inĩ na cira ũrĩa mũnini wa president wa kerĩ Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua araregana na kũhagũrwo gwake kuma gĩturwa-inĩ kĩu ũracokereria ũmũthĩ igoti-inĩ inene rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rigathĩ aratetie mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũmũikia nja nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na senate akiuga ndaheirwo kĩhoto. Aikirio nja kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024 agĩcukĩrwo mahĩtia 11 marĩa nĩ hamwe
na kwĩrĩkana ndathagira kana ndarũmagĩrĩra watho na gatiba na igoti rĩa Supreme, igoti rĩrĩa inene gũkũ Kenya nĩ rĩrĩga gũcokia cira ũcio thĩinĩ wa igoti inene thutha wa Rigathĩ gũtwara macira kĩrũmanĩrĩrio igoti-inĩ rĩu. Oigĩte gũkorwo thĩinĩ wa igoti rĩu rĩa Milimani kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ rũciũ no ke hĩndĩ ĩrĩa cira wake gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ndũgamano nene nĩtanyĩtwo thĩinĩ wa igoti nene hĩndĩ ya gũthikĩrĩria cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kũhĩtũkĩra mawakiri yake matanyĩtwo gũtetia kũhagũrwo gwake kuma wabici-inĩ. Nĩ cira ũkĩte thutha wa gũkorwo ũrũgamĩte kuma na cira ũrĩa Gachagua handĩte igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa kũregana mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩkĩraugĩte tiga mũcirithania mũnene Martha Koome, Mwilu ndarĩ na hinya wa kĩwatho kwamũra acirithania a igoti nene gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake. Acirithania mamũrĩtwo nĩ Jaji Mwilu nĩ Eric Ogolla, Anthony Murima na Freda Mugambi. Nĩ itua igoti rĩa gũcokia macira riko rĩateanĩirie na kuga Mwilu ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio, na thutha ũcio mbunge ya bũrũri yacokire gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme kũregana na itua rĩu. Acirithania atano magĩtongorio nĩ Martha Koome magĩteanĩria cira wa Gachagua gũkũ makĩregana na itua rĩa kũrũgamia cira ũrĩa Gachagua handĩte igoti-inĩ inene kũrĩa acirithania acio maugire matingĩhota kũingĩrĩra cira ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa High Court. Ningĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩacokire rĩgĩteanĩria cira wa kũregana na mbunge ya bũrũri kuongerera ũira wa ndũmĩrĩri cira-inĩ ũcio wa Gachagua, ũndũ ũrĩa igoti rĩa Supreme onaguo rĩateanĩirie. Gachagua akoretwo agĩtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩu. We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters and the people of Kenya. That the three judges will do what is right, apply the law, and give justice not just Rigathi Gachagua, but uphold the constitution of Kenya because it's the right thing to do. Rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya gatatũ ga kiumia gĩkĩ Gachagua hamwe na mawakiri yake matanyĩtwo gũkorwo igoti-inĩ kwamba cira na gwĩtetera. Atongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Justin Muturi wa DP na Eugene Wamalwa othe makiuga mena mwĩhoko kĩhoto nĩ gĩkũrũgama. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested. Aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest. Hata Senate compromise as it
ya back to school re uhoro wa back to school ore murubuye ni pegi ya Equity ware ya shopping yako ukihudhira Equity 1 till number durare guona ki na hatire marehi ukihudhira Equitel Equity mobile app kana *247# riu no rihira school fees wa duka-ini ya wa mwaki ya Equity agent na becha cia kuigera kuigana ukiria shopping yaku uratumirwo boostika prompt niguo hote kurihira indo ciaku wega na no heo boostika ongerera school fees yefio Miamo ya back to school ne hodetio ne Equity. Wena Equity no deposit school fees rogin orothe rwa pegi ya Equity ona kana duka-ini ya Equity agent ire hakuhi nawe hatari marehi na rĩrĩa ũrarĩha shopping yaku kugerera one Equity till ukihũthĩra *247# Equity mobile app kana Equitel ndũrarengwo ona ki. Equity, your back to school partner. Moremi Eurocane na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura uthira Weedless kurina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless iremagira kahua maembe ona mi avocado makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya waru na miji. Blight Gun itukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onion Clean ino ni dawa ya kurĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onion Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Muremi ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Muremi ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro ucio watu vinotana. Inoro Inoro Wakati mwingine na horowe ni ataogeria gukora makiaria miario itari miega ni uhoro ukoretwo ugikurehera thĩna mũno na mũthenya wa ira ni mũthenya wa ira arĩ mũtumia ũraikirio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo arĩtie mĩario itari mĩega. Kutokiaria miario itari mĩega ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi mararia ũhoro wĩgiĩ mĩario ngumu ndakũkire kuona aranyitirwo na aracoka ararekio. Rĩu angĩkorwo atongoria nĩ mekwaria megũkora thirikari no nginya ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria andũ makĩhũra Afghanistan makĩhũra ngari na mahiga. Rĩrĩ andũ merekeire gĩthurano no nginya bũrũri ũgĩikara rĩrĩa andũ merekeire gĩthurano no nginya andũ maikare methũrũria. Atongoria othe no nginya maarie mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tondũ magakorũmĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki nĩ tũgũkora kwĩ handũ haceke mũno. Na rĩu tũngĩkora haceke nĩ handũ hangĩtũthũkĩria bũrũri witũ ũrĩa wakĩtwo mĩaka mĩingĩ, mĩaka 60 no kanua tu mĩaka ĩno ĩgakorwo nĩ gũthũkia maũndũ marĩa marutĩirwo wĩra na thirikari. Mũrũgĩrĩri ũcio wa atumia kũrĩa kaũntĩ ya Garissa nĩagĩikĩtio ngono nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wĩgiĩ atongoria kana hihi amaabitha a borithi
kana matanya gukorwo kana arauga makorwo makĩrĩrĩria tondũ matwara maũndũ mao ũhoro ũcio awarĩtie ategwĩtigĩra ngeracoka aruta ndũmĩrĩri akiuga nĩakorete marakara maratũmĩte ariũ gũtigĩra no nginya akamenyagĩrĩra kanyamũ gake ahaide nako nĩ mũtumia ũcio nĩarĩrie we mĩario ĩtagwo Honorable Ogun Biya nĩwe mũgĩkũrĩa wa kũrĩa kaunti ya Yaya arima kaunti ya Garissa ĩtagwo Honorable Amina Ogun Biya nĩarĩrie mĩario mĩũru mũno na tũkĩona andũ arĩa metagwo NCRC nĩmekũmũkunĩkĩria watho tondũ no magĩrĩirwo gũkorwo magĩkunĩkĩrio watho wothe arĩa mareka gĩkũri tarĩ njega magĩrĩirwo gũkorwo magĩkunĩkĩrio watho arĩa mararia mĩario tũcongera ngwe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkunĩkĩrio watho kũnene matwaragwo mathiaga makanyitwo makagũrĩrwo hau mathaa merĩ matatũ magacoka magatũrwo magĩrĩrio no andũ arĩa matigwo kũu na andũ othe aingĩ aitũ makoragwo na kũu nja wa kaunti ciao na megwĩka atĩ nĩkũrĩkana hĩndĩ kwarĩ na gũthamarĩkĩrwo kwa arutani arutani makĩerwo gũikaria gũkũ na nĩorĩa bũrũri wa South Africa ũrĩa kwĩna thĩna mũingĩ wĩgiĩ arutani kana wĩgiĩ andũ arĩa matarutaga wĩra kũu kana andũ arĩa matakoragwo marĩ a kũu makĩhũrwo mbarathi amemerekia oro nao marĩ na itemi amemerekia atongoria a kanitha na arĩa angĩ marĩ na itemi inene rĩa gũkorwo makĩnyita harĩ kũgitĩra kana harĩ kũmenyerera mĩrĩre kũrĩa ĩtuĩkĩte ũgima wa mwĩrĩ muthikiriria ngugeithie na ngwamukire na kiumia giki tugukorwo na neurosurgeon na etagwo Dr. Peter Kamau Wanyoike akoragwo kuria thibitari wa BSR hari ugo mwena wa Kamaki na makorwo na ithuĩ rĩngĩ thĩinĩ wa Inoro FM ona Inoro TV agĩtũbundithia maũndũ matiganĩte megemainie na ũhoro wĩgiĩ brain. Karibu Dr. Wanyoike. Thank you very much. BSR kwero BSR de Nauru hali ya Kamakis. BSR means Brain, Spine and Rehabilitation Hospital. Na ni specialist hospital ya mlimo wa Tobo na Mwanyiginyi. Yes. Good. Na rĩu hĩndĩ ĩno ũrona andũ aitũ gũkũ arĩa magũkoraga nĩ makoragwo matoe gĩthomo kĩingĩ mũno kĩrĩa we ũngĩona gĩkĩ nĩ gĩa gũkunda maĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa wĩna experience no andũ aitũ matikoragwo moĩ functions cia Tobo itiganĩte nĩ irĩkũ. Ta rĩu he kĩndũ watũrire gĩtagwo motor cortex. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Motor cortex nĩ part ya brain ĩrĩa controlaga movement thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nayo ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri in the middle parietal region ĩrespondaga kũrĩ the stimulus sensations mũndũ akoragwo agĩte thĩinĩ wa part ya mwĩrĩ and then you can respond kana initiate. So the motor cortex na nĩ ĩkoragwo ĩgĩrutĩra na other parts of the brain like the visual cortex kiona haria urenda guthiĩ so the motor will work. Ũngĩigua nĩwenda gwĩthũa handũ you move your hand so ĩrutaga wĩra na other parts of the brain to respond to stimulations which are given to the body. Yes. Motor cortex ĩgĩthũka nĩkĩ kĩngĩoneka? Motor cortex ĩgĩthũka one weakness mwena wa mwĩrĩ tarĩu motor cortex ya mwena wa left ĩgĩthũka ukona ka problem hau ũguo wakorwo mwena wa ũrĩo wĩna weakness na ukona no atuĩka ndũrĩ na hinya mwena ũcio nĩ wakua. That is wĩra wa motor cortex. Yes. Aya tarĩu for example watũrire nĩ rutaga wĩra mwena wa right kana wa left wa brain ũguo nĩ kuga atĩ ũgĩtarĩria hanini. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ the motor cortex ĩrĩa mwena wa right affect mwena wa ũmotho wa mwĩrĩ no tondũ hakiri nĩ cirutaga wĩra hamwe mwena wa right na wa left nĩ cigũcommunicate no harĩ na injury ya mwena wa right ĩkũ-affect mwena wa left wa mwĩrĩ. Good. Hihi tarĩngĩ nĩ kũrĩ maũndũ wonaga andũ oro mũthenya kana tũkoragwo na mũthenya matu-affectaga na thĩna nĩ motor cortex? Wega Wambui o mũthenya the motor cortex nĩ influenceagwo na nĩ ĩngĩ ĩtagwo frontal
frontal cortex ni ukona tari wadu manyuga jo himono ni gutuvuga todo ni ra connect na patigita go the cerebral cortex ukona do na balance agikoro rege he na adole makuraga tari ukoro na murimu wa Parkinson ni ukona na motor cortex ni affect output ko go ivezi injale ni kuna monotion wa affect the motor cortex na affect yana murimuta wa stroke ni ku affect the motor cortex depending na hali ya stroke yole ko wetu maudu tuige to ge affect the motor cortex uri ne maudu mariko tugirigireria kana hitarege economics kana daily living nigetha turigirerie motor cortex tikahutio hando the motor cortex do even wa kyogo na the kyogo ne well protected na ihedere regulator the scar so avoiding instances maudu megutuma hihi ugo motweri kana kodu kwina haro ri wifata agikone uri high blood pressure kunywa dawa tukage stroke ri efata agikoro wina murimu ta infections ta TB ri kunywa dawa nigetha tukae kuya na TB yake ogori efata kuguo maundu matiganite makurigiriria kana magutuga tobo mashuru mumekwendeka good gado shimonya wadi haria divitari BSR kama kizuide ni Dr. Nyoike ni tsago abuli wa muturi ugima mwega mwere nekiradi ugima wa mwiri Inoro
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ n'ũmwe ũmarũmbũirie etagwo Ruth Wamam na rĩu rwĩmbo rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona. Ndamba gũcoka kwa Amiga ndagĩka oro nini mũthikĩrĩria, na ũyũ tugaga agitagĩra mbembe cia kwiti kagũmĩrwo nĩ fall armyworm, na arĩ nawe mwaka ũyũ. Amiga ĩgitagĩra mbembe cia kwiti kahutio nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Amiga nĩ tũmaga fall armyworm ethire na ethire kaimana thutha wa gũkorwo huhĩrĩirie. Amiga ĩtũmĩkaga nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amiga tugaga we gwatĩra yaku mũthenya wa mũthĩ nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi, gitĩra mbembe ciaku, gitĩra maciaro maku na Amiga. Tugaga Amiga ni dawa kamili ya fall armyworm. We mũthikĩrĩria nĩ gwĩbanga, na tarĩu mbembe nĩ ikũrĩte mũno, ndiũkane atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngũnga nĩ gũka na gũthũkangia biũ na gũthũkia piũ nginya ithire, na nĩ gũtwara mũrĩmi hathara ĩrĩa tugaga nĩ hathara nene. Ugo wenda wega guthuka kuria nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre Amiga. Tugaga nĩ Amiga
dawa kamili ya fall armyworm. Waguthuka nduka-inĩ muthikiriria nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrĩra dawa ĩno ya fall armyworm ya kũnina ĩtagwo Armigard. Namba ciao kana no ũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ ũhote gũkorwo ũkĩgũrĩra dawa ĩno na nĩ ũkuona ũtiganu munene. Mathukuru marahingũrwo muthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩ mekũhingũra gũgĩkinya muthenya wa tarĩki 28 tarĩki 29 na wiki nĩ 14 na ndona thirikari nĩ ĩrekereire ciringi bilioni cigũkinya o 20 na kĩndũ itumitwo kũrĩa mathukuru ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe kana thukuru cia primary oro ũndũ ũmwe primary na junior oro ũndũ ũmwe na ma high schools na megũkorwo kuo kuma tarĩki 27 mweri wa kana nginya tarĩki 31 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026. Nĩ wiki 14 ciana ici gũkorwo cie thukuru igĩthoma na nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca cia kũrĩha thukuru. Capitation kũratuĩkire yambĩtie ciringi 22,000 igĩũka nyihĩte gũgĩũka 18,000 na mabataraga gwĩkĩrwo 6,000 rĩu mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũrathirire marekĩrĩrwo 3 na magakĩũria kana ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gũkorwo makĩnengererio mbeca. Arutani makauga mena mathirĩ maingĩ mũno marĩa makombete kuma kũrĩ suppliers ao na makauga matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka o hihi tiga gũcongererwo kũingata arutwo arĩa maraingĩra thukuru na to kũingĩra thukuru nĩ arutwo arĩa maraingĩra mathukuru na maingĩra mathukuru matarĩhĩte mbeca ciao. Ũguo mũciari o wothe handũ arĩ nĩ araikara ena haha tondũ aramenya ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ kana mwana wake nĩ egũkorwo akĩingatwo kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Nĩ kiugo kana nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩrehe gĩthĩna mũico tondũ aciari nao marauga matirĩ na mbeca kũrĩa monaga mbeca nĩkuo kũu marathiĩ makona gĩthĩna na magakiuga ũhoro ũcio nĩ wega ũrorwo na njĩra njega. Arutani morio mamakirĩrĩrie kwa ihinda rĩrĩ nigetha wona mbeca cionekare makorwo magĩkĩra mbeca thĩinĩ wa account cia mathukuru. No capitation kũringana na mũthuri ũgwĩtwo Julius Bitok arauga capitation nĩ ĩkĩrĩtwo mbeca account-inĩ cia mathukuru kiumia kĩu kĩrathirire, ũguo arimũ matikamake. Oye mwadhani rovaru rwakwa rũkoimaku Daridariwe iwawa rĩakwa rĩnungi wega Daridariwe njata yakwa sainaga Gatagatĩ ka ngoro yakwa ĩikaraga Ũtuke gathima ndanyota nganyotoka Ũtuke gathima ndanyota nganyotoka Daridariwe njata yakwa sainaga Gatagatĩ ka ngoro yakwa ĩikaraga Ũtuke gathima ndanyota nganyotoka Ũtuke gathima ndanyota nganyotoka Modio que correrá mundo a cuente La buena o mangotore ne sotitaimu La llego cararabe kujete takabishi La llego cararabe kujete takabishi
Dalidaliwe yo alia kwale nukiwega. Dalidaliwe jata ya kweza ina sainaga. Atagate kangaro ya kwa ikaragao. Utukega di mandanyota ganyotoka. Utukega di mandanyota ganyotoka. Kenanga ugagereria kinyanga ugagambu Remakora wakwa no tugi wangai Dalikana dikoda tuyende ugagira Dalikana dikoda tuyende ugagira Dalidaliwe yo alia kwale nukiwega Dalidaliwe jata ya kwesa ina sainaga Atagate kangaro ya kwa ikaragao Utukega di mandanyota ganyotoka. Utukega di mandanyota ganyotoka. Etagwo JB na hau niho twatirihira nyimbo riu githaine kiu twambe tuthie mwena uria ungi tunyitendere na andiki twa mohoro nigetha tumenye ngoro ya wonjoria ikarite ati nigetha riu kuma hau tukorwo twina mundu gwitwo Benjamin Wangarime na Waweru na nä ngororaga thĩinĩ wa National Cohesion and Integration Act ya mwaka wa 2008. Act ĩno yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgarũ na watho kũhũthĩra ciugo itarĩ njega, ciugo cia kũrumana kana kũrutanĩra kana kũrutĩra mũndũ mĩkana ũndũ ũrĩa ũngĩtũma gũkorwo na mũku na rũmena. Na ciĩko ici no itume mũndũ aherithio na njĩra ya kũrutithio faini ona kana atwarwo njera. Ĩyo nĩ National Cohesion and Integration Act NCI 2008. Nĩ nyandĩke wega mũno na kamĩtĩ ĩyo ya National Cohesion and Integration Commission ĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Kobia, na nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo makĩmũrĩkwo haha, ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kwandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, kwaria mũingĩ-inĩ ta ũguo tu, kũrumana ũkĩmenereria hihi atumia kana kũhũthĩra rũthiomi rũtarĩ rwega, na wĩra ũcio nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta, ona kũina nyĩmbo, ona gũthaka mathako ma ngerekano. Nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tukimurika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo mũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ ũrathoma ũhoro ũcio wĩkuo, tuguo ũhoro wĩgiĩ National Cohesion and Integration Act ya 2008 nĩ tarĩirie wega, no ndikĩmenyaga maroraga maũndũ marĩkũ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ũrĩithia wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũmĩirwo nĩ nyihu mũnene wa ndawa cia mahiũ. Anyitithemi ũrĩithia-inĩ wa mahiũ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa The Kenya Veterinary Association Ndagĩtarĩ Kevin Osore augĩte wonekani wa ndawa cia mahiũ ũrĩ gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 320 harĩ 100 nĩ mũgarũ na ũrĩa kũrendekana gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Ũnyihu ũraiga mahiũ ũgwati-inĩ wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ta mũrirũ, ona ningĩ wa kanua na magũrũ, ũndũ ũrĩa ũrehete wagagu wa gũtambia mĩrimũ kuma kwĩ mahiũ nginya kũrĩ andũ. Makĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 60 kĩa marigĩtarĩ ya mahiũ, Osore augĩte wagi wa ndawa cia mahiũ nĩ ũracũngĩrĩra nyama cia Kenya kwaga kũingĩra mabũrũri-inĩ ma Arabu na Rũraya kumana kwa mĩtaratara mĩega ya kũmenyerera mahiũ na nyama. Ngorono ya wonjoria
kahua ka gikiro kia iguru guku bururi-ini ni kandikithitie thogora munene wa ciringi 15,517 hari oro kiro thiini wa thoko ya mwaka uyu ya African Coffee Trade Fair. Kuhitukira wendia wa nenda-ini uranyitithania murimi na aguri kuma itaro cia Ruraya, Asia, the Middle East na America uhotithitie arimi a guku bururi-ini kwendia kahua kao na thogora wa iguru. Luka Roticho ni mwendia wa kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange augite mutaratara uyu wa wendia wa kahua nenda-ini uria wambiririe miaka 3 mihituku ni urateithia gukurana kahua ga Kenya thoko-ini cia kimabũrũri. We realize that Kenyan top quality coffees are actually not known in the world, especially in the Asian markets of China, Japan, and Korea. That was our initial target market. Why was it not known? It is because most of our coffees were bought and being blended with other coffees, and we lose the origin of Kenyan coffee because of blending with other coffees from Brazil, Colombia, and other origins. Nake Josephine Dikwe kuma Kiguta Estate County ya Nyeri yaugite wendia ucio ni urateithia arimi na kwendia kahua kao na thogora wa iguru na ningi kwionera uria thoko ya kimabũrũri yehiana. This auction is giving farmers a platform whereby bidders around the world can experience the top 30 coffees in Kenya. And we've been able to realize record price of $33.5 per kg. This is the highest ever price that we have gotten for our coffee. Na mashina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Haya bas ikihada wega tha igere ni tugukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina. Ino ni ceceni hakuhi nawe Jumatatu maundu maingi ndona ndumiriri ha cianyu guthoma cigano na kamwira muhia akoretwo akiingira. Jeff bururi uyu andu aria makoragwo makiorotwo no aria maragia ruthiomi rumwe. Uria Ministry ya Education kana Ghost Students Schools ni cieheririo kuma capitation list. Okay, Solomon Kimani wanyina wa Dishon Dero wa Nyabo, asante sana. Hada kusanda frequency ni radhi uwegeshokaga Davis and Shatcliffe Jeff. Mwalimu kugerera mwalimu no athikeria maga ni cia tumatire kindu marona gya sha. Alright, MC Ebenezer Jeff andu aria mari kuo ni merwo bururi uyu ni kwega gwitu mathio ya thabarira ciothe araruguragia ni nduguria na ingi ciakitwo na mbia cia CDF mina kuma mathio ya ni kwega ni aje kama una Njoroge mimi oyo ni Njoroge ngeithiria kitu wa ambogo apples ari makutano mawe yomiriria tinde wega na kiro artist wa Ndaragwa Gamini. Jeff tulijikoroga kuchagua UDA wametu confuse sana wametuletea shida mingi sana. Alright Jeff ithuĩ gũkũ gwitũ tutire na ũndũ ũngĩ tũrenda gũcenjia turauga thirikari ĩno ĩthiĩ piũ ndĩrĩ ũndũ ĩtũteithĩtie tiga o kũrehe inegene na gũtũma andũ magĩe na marakara nĩ tondũ wa kwaga kũrora mũingĩ. Icio nĩcio ndũmĩrĩri iria ndĩratũmĩrwo gũkũ gwa 22989. Unetha igere cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi. Tha uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rucine nionogetio ni mime rucine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua na andũ ethĩ nĩ mawahinyĩrĩirio mahũthagĩre nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra cingĩ maguna kana kũmahotithia kwĩonera ũmatho. Nĩ ndũmĩrĩri iheanĩtwo nĩ atongoria kana ũtongoria wa kanitha wa Angirikani Diocese ya Nyahururu
ĩndĩ ya mĩhang'o ya gũteithĩrĩria gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ na njĩra itheranĩte. Aciari marathingatwo gũtwarana na mahinda na gũteithĩrĩria ciana ciao njĩra njega cia kũhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu kwĩguna. Kuona andũ aingĩ ethĩ makoretwo makĩhũthĩra nenda ici na njĩra ĩtagĩrĩire, kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu nĩ wanjĩrĩirie mũbango wa gũthomithia ayuthi ũrĩa mangĩhũthĩra nenda ici gũthomithania na gwĩkũria. Yuthi yatũririkania mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa megwĩkaga Youth Sunday, nĩ matũririkania maũndũ nĩ macenjetie and they are living in different times, perhaps different from us. And I want to thank our youth tondũ nĩ matuonia ũhoro wa technology, and technology is here with us, na technology nĩ benefitete andũ aingĩ. Aroraga ũhoro theme wa Vijana Connect, nĩ tũreciragia ũrĩa tũngĩrehe ayuthi aingĩ kanitha-inĩ tukihũthĩra ng'enda all social media, tũrĩa waigua makiuga ũhoro wa Snapchat, ũhoro wa YouTube, ũhoro wa TikTok. Na nĩ tũronaga atĩ maita maingĩ nĩ marĩa ũgũkora andũ ethĩ me thimũ-inĩ, na rĩmwe ũkĩtuĩria maũndũ marĩa marona nĩ maũndũ ma ũrathoni, ũgakora ingĩ nĩ marahũthĩra pornography. Nĩ tũreciriria atĩrĩrĩ, hihi no tũhũthĩre social media ĩkorwo ĩ ngari ya kweneza kiugo mabũrũri-inĩ na kũrĩa ayuthi aya angĩ. Tukiuga na thimu yo tuhetwo ya gupanuka ni maratuteithia kupanua talent citu, tukahota gwika comedy, tukahota gwika TV bulletin na tugacokia ngatho ni leadership itu. Ona to kanitha-ini iratuteithia nginya rĩrĩa twathi society-ini tugakorwo na mitugo miega na tukahota society igakena ni ithuĩ, tuka bring a great impact in the community. Kanitha-ini wa St Mark's Jabi-ini gikundi kia andũ ethĩ kihetwo mweke wa gũtungata kũhetũkĩra iheo mwanya iria marĩ nacio gũkinyia ndũmĩrĩri. Mahũthĩrĩte nyĩmbo, marebeta na thenema, ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ kiuga nĩ iranyita itemi inene gũtambia injiri. These are platforms situmeretwo wega because this is a language inyuĩ andũ ethĩ mũra understand. Use them for the glory and honor of God. Think about your passion and market yourself through these platforms. Kiria mendete muno ni social media. Social media ĩno noyo tũngĩhũthĩra nĩgetha tũhote kũrehe andũ aingĩ ethĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũrageria gũ-connect nao maũndũ marĩa mendete. Tuthomithĩtio kũhũthĩra maũndũ ma nenda-inĩ, tugabundithio gũikara ũrĩa tũngĩhũthĩra nenda-inĩ na njĩra ya a positive way, ũrĩa ngĩhota ku-impact, ũrĩa tũngĩhota nginya gwĩka Bible study na tũrĩ kũrĩa tũrĩ tũgeka twĩ hamwe. Ngiribota Inooro FM kuma kanitha-inĩ wa Anglican wa St Mark's Jabi-inĩ Kinangofu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Tukiuma kũu mwena wa Jabi-inĩ tũthiĩ ro kũrĩa kaunti ya Naikuru, na borithi nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo ana arĩa marakuruhanio na mahĩtia ma thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. Mũnene wa borithi kaunti ya Naikuru Sam Boin oigĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio wao marongoreirie kũhotomia kaimana wendia wa bangi na njohi cia ndũgũgio. Kwĩrwo acio rĩu maraire thero na mararokio igoti-inĩ rĩa Moro ũmũthĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kimani wa Njuguna. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boin ũrĩa ũtongoretie mũngũrũrio ũcio augĩte bangi ya mũigana ũtoĩkaine nĩ hithũkĩtio rita 360 cia ithano hamwe na njohi ya cang'a na ingĩ itakinyanĩirie ikĩro. We were able to nab or to arrest 4 suspects who are engaged in the illegal use of ethanol and second generation alcohol, where we were able to net about 360 liters of ethanol. Also, during the operation, we were able to arrest 2 suspects of bank with a street value of over 500,000 Kenya shillings. Oho nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩongania mahaki akiuga cuma yao ĩrĩ mwaki-inĩ. I would like to warn these characters who are participating in these illegal activities that days are numbered. We will deal with them the best way we know. I want to assure the members of the public that your safety is in safe hands, and we are going to sustain the operation to ensure Molo gain or regain the sanity they deserve. Mĩũngũrũrio ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kũhukia wendia wa ndawa cia kũrebia. The operation will sustain the same until Molo and the Nakuru county as a whole will regain sanity, security
and safer and conducive environment. Aduine hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti ya Naikuru ni jetagwo Joel Kimani wa Jogona. Ndagĩka na ithathatũ ciahĩtũka thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugino tana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 8. Karibu sana Benjamin Wangari. Asante. Gwakĩrwo atĩa? Niĩ ndina kaũru. Ndi ũmwe wa arĩa mena mũnyaka. Na ngaigua wega muno. Na nĩ ũgeithĩtie muno tondũ nĩ ndaumagarire. Ora nĩ ũraumagarĩte? Ndaumagarĩte kaũndũ keho. Na ndaimagara rĩ. Nĩ igua kũndũ gwĩtagwo Kĩanda sana. Kũrĩa nĩ Subukia. Ngoragwo ndĩ mũrata wa Akorino. Kũrĩa kwa nyoka bino nĩ aregaga kau gati kwao. Kĩanda sana. Ndamuhũraga na kaũndũ kau gati kwao. Kĩanda sana. Kĩanda sana rĩ. Nĩ ndĩrarĩ na kũu. Njĩtĩtwo nĩ mũthikabu wa itũra rĩu gwĩtwo Daudi. Na mararĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo thoko kana harambe ya gwaka kĩgongona kĩa Ngai. Na nonya mũndũ akĩnyitanĩra ũhoro wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ nĩ kaũndũ kega. Nĩguo. Rĩu ona mũthikabu ũcio wa Daudi rĩ nĩ egũcokeria andũ aingĩ mũno ngatho arĩa mararĩ kuo nĩ tondũ wa kũnyitanĩra. Tũrarĩ na mathikabu, mareverenti, atungatĩri nĩguo makimageithia na kumacokeria ngatho. Na thirikari ya county itongoretio ni Samuel Mwaura, county secretary. Nĩ mũrata wakwa mũthuri ũcio mĩaka mĩingĩ. County secretary. Nĩ biũ. Na ngano wa girigiri. Nĩ wa girigiri haona harĩa girigiri. Nĩ ndĩraigua Kamawara nĩtiauga ukapita hapa. Nĩ Kamawara nĩtio mahitia make ũngĩmwĩra nĩ ũrathiĩ rĩ ahagĩrithagia nyama. Rĩu nyama nayo rĩu niĩ ndirĩ mwati mũrĩi mũno. Ndũrĩ mũrĩi wayo? Acha nĩ ndigathĩna kau na nĩ ndĩkũhe wĩra ũcio guoni ũrĩa andũ mathĩnĩkaga. Rĩu Kamawara nĩkĩo itanatira ngĩmwĩra ndĩrĩ mwana ũcio tondũ no nginya ahagĩrithie nyama. Rĩu county secretary ũcio mararĩ hamwe na waziri wa roads naga tondu twina show njega muno Friday ri ndona ta mundu gwitwo Michael Kamau teguka uria wa former uyu ni CEC wa roads kuria Naikuru na waziri wa trade wetagwo Stephen Kuria. Na Shivo Gitau mundu gwitwo chief officer Njoroge Sports. Na director wa political Peter Jega. Peter Jega nĩ kũmenya? Peter Jega ndamũmenya. Ari MCA. Ithitiguo. Na tũrarĩ na mũndũ wa gwitũ ugaga oya ũrĩkũ ũcio wa ng'ombe akoragwo TikTok na kũrĩa kũngĩ akiuga maũndũ marĩa Susan wakĩhĩkĩkĩte yagenagia mũno. Arĩ kũrĩa MCA kũrĩa twĩtagwo Michael wa ng'ombe. Na former MCA gwĩtwo wa Ithaka wa Kabazi na aruti a wĩra megwĩtwo a delivery kũrĩa county Clement na Kifathi wa Shera na Sami na marakĩrĩ hau ũguo. No he muthuri ũraheire ndeto njega mũno Bishop Isaac ũrĩa mũraihu nĩ kũmenya rĩu ũcio ũkaga haha nĩ mwega mũno nĩwe ũndongoragia kũu guothe. Rĩu rĩ he mũtungatĩri wa girigiri wĩtagwo wa Daudi
wa Daudi iri ari kaundu rajirie kega muno kangenagia muno twiragwo muno ni andu aingi araugire atiriri na mukiaria haria inoro-ini ri mukamenyaga inoro ni ritu inoro ni ritu twathondekeirwo ni SK ni no ni ritu uguo riria mukwaria ri mukiaria ndeto cia ruriri mukaria tondu ni ritu rwanyita ciugo icio ni cinjikiraga hinya muno tondu wahota gwiciria haha no wira uri no ni uthukiirwo mahinya mangi ni muingi na ningurikana hindi twari na advert itegutinda ngigweta athikiria mandikire makiuga ndiratutwara wega ni atunyamu tutu tunyuagwo Monday na Tuesday watumenya ikero mucirie kauga atiriri ni ndiratwara mwana thukuru na mwana uyu na ni akinyire mahinda-ini maria nawe urahendeto cia kumute ni kuhitiria urahitiria radio ni itu ta aria maigua ruthiomi ruru tondu ni mutegi njauna ni ahurukire orohuruka ohoro tugatiga kuga ni mugikuyu thikagiriria ni mundu uria wothe uriguaga ruthiomi ruru uguo turakire na ihinda riega na turambiria kigongona kiu na ni karugendo megugithie nigetha kirikirire so andu akianda sana mageithike muno na ni endi inoro muno kuna ona kundu kuria ndoni kwina thina ndiramenya ni atia gugekwo ri ni Naikuru town Naikuru town inoro ndiramenya niki tikinyaga wega Nakuru town na Naroko town-ini ni riregaga edi Naikuru riari kuo riari kuo muno riu ri riari kuo weekend nie mwenyewe radio yakora ni nginya expander ndageririe kwaja kuma haria thigire-ini wa iregi kuingira Naikuru town uthia haria etagwo west side haria Kamoli-ini kundu ri kindu ngeigua riu uricoka kuigua inoro waumira na kura mene ngai na kuru wogo pio uthiete na kurabia na kuru kurabiriria kuigwira inoro na ndiramenya ni kwenda na ngani rimwe na rimwe tondu ni njenjagia ndu kwena gukoragwo na kiria na frequency igire gukoragwo na frequency 89 .7 8 yaga 87 88.7 88.9 88.9 na 89.8 cenjanagia guo icio ni ciaragire ni ndakura ndageririe naga mugucenjia tondu yakwa ngari ndiri ni ranyita turikanagia guo kiugaga maundu haya nao kiaragia maundu no andu ni mathinika kuu tukora twarie na Moses engineer na mundu gwitwo Gikingo mature niki hau guo tondu andu ni makoragwo manyoteire inoro na njira nene muno uguo andu othe akianda sana Subukia na aria maroimite Nyandarua na kuria kungi magoka igongona riu ni twamacokeria ngatho muno ire ngatho cia bishop wa itura riu gwitwo Daudi na ithue othe na muthikafu murata wako witagwo Daudi Mararia na kenwa muno wagirigiria ageithike muno very good karibu sana guko turi okuna ithue otiga riu maundu macio twakiroka kuona maingi ma atongoria kwaria miario ndikana nire miario ya mutumia ucio woman rep wa Garissa ni miario miuru muno na bururi uyu korwo no tucenjie mwikire witu wa maundu mundu ehiari agakinyukirio ikinya ria watho ikinya ri gutuma we aigue ruo na aria mamui maigue ruo na mundu ungikorwo akienda gwika kaundu ta kau aigue ti kaundu kega iherithia ria kiwatho ri riagirirwo gukorwo rigicungiriria mundu kuigua ruo tondu ni aherithio ria tegutanyaga tondu ni ekauru tondu miario makiria ya atongoria ri ni miario miuru tondu tugaga gutiri mutongoria wi bururi-ini uyu utari arumiriria aria mamwendete na kaingi arumiriria aria makwendete Jeffrey matikwiraga ni wahitia matihotaga gukwira ni wahitia tondu mangikwira ni wahitia ri wahota kumaikia nja na hario undu maigua wega magikunyita mbaru uguo makunyitaga mbaru o uria uhana uhitie kana nduhitie no marakunyita mbaru arumiriria acio ri
ini uyu na nio makoragwo mari oru muno tondu na magithi gwika wiki nae kana kugera ngero matikoragwo makuritie we manyitaga mbaru mathiaga na ruo for instance andu acio mathiete kuhura ucoci ri ndina mabio eneo nio ati ni marathie kuhura ucoci ona akionaga TV ni eragwo we usijali ni sisi tuko we hauko hapa hii ni yetu hii ni yetu ni andu acio atongoria mundu akiaria ri nikio gikuyu kiugire ukaunagira kanwa ithigi niguo ukamenyaga uraria miario ihana atia jiguaga Biblia-ini gwiraga guthoma ni kwita thoma muno no ni hunjagirio ngaigua wega uguo ndihota gukwiraga cunji ndungata na karwimbo ni mahotaga na ihenya na wakarura na wanjiru muga rurimi ni rwaragiririo muno horo wa Biblia-ini niguo ati ni rurathimaga na ni rurumaga na no rugere ngero na nikiga kinini ona ni ruinirwo ni mundu gwitwo mutungatiri Kuria Bishop Kuria James 3:1-12 nio yugaga uguo rurimi kiga kinini uguo mutongoria ndetagwo mutongoria ni undu wa kuraiha ndetagwo mutongoria ni undu wa gukorwo ni araria muno agirire gukorwo mutongoria ni undu wa kuigiririka mwikire-ini wa maundu agitongoria gikundi kia andu kana muingi kana athukiirwo nigetha atongorie uguo ni mutumia ucio women rep ni ahiteirie to andu ake ahiteirie bururi na uhoro ucio wa mundu kumenya ni ehia ageka atiri akauga ni soreri ni undu wa bata muno ni undu mwega muno mutugo ucio ni mwega muno indi ndugikorwo ati wira waku ni kuhitagia nigetha uge sorry ni mutugo kamitiri ya maundu ma uigiririki na uikarania na thayo ri kamiti wetogoragio ni mutungatiri Samuel Kobia ri kamiti yo nawe nitumiruraga na ritho ringi tukauga atiriri nie njuga kamiti yo no ithario fiu na rafa uria munene tondu ndituteithitie tondu mana tuika ni maragura gadget cia gucaria wira na riu wira ri ona nduracario na gadget amu watho ni wathondekirwo ati ona to video ri ni twitikiriku thiini wa igoti uguo ri macaragia gadget icio nyingi makihuthira mbeca citu nigetha manyite miario ya muthemba ucio mwario wa mundu toyu ri no ri ungiri manarega kurugamia mundu akuhukana ni ndathamite gukui kuri mundu wanakinyukirio ikinya ngaga kumenya gutire kindu ni undu wi naruo muno mutongoria kwaria miario ingicungiriria rumena na muku nicio nacio icungagiriria bara na bara ya makundi ma andu ndiruagwo ndundio iruagwo bara ya kurutana mioyo ni bara njuru na bara ya kwanangira aria angi indo uguo no nginyagia kamite korone ndiroria na njuga ngauga na ngacokera maita maingi ati ihinda ni ikinyu ta bururi a Kenya na ndimenya kira gituma tweterere ati atongoria no maugaga uria kwagirwo ni guthie ona ithuĩ ta muingi ni tubatie kumenya atiriri na no tuge ati gatiba gaituri ni gakinyite ihinda riu gathurimu wagiriru no kinyeneru wako na uteithio uria gatuhete amu kwina icunje na icigo cina utingiaru wa gututeithia ithuĩ mundu wa Karaji. Good morning. Kworote rucini ni kwega muno kuria nyuma ni kwagirite muno na weekend ndirakiumagarite matura ndirari mwena wa Nairutia mathiko ma muthuri wetagwo Mutuota ni awa na ndiratumwo na ngeithi nyingi muno ni Kinanire Kinanire ndamumenya Kinanire ni deputy governor wa kuria Njiri wa kaunti ya Njiri na vika in charge wa Ruthage ndagwo Gathoni wa Waweru na jeshi ithikagiriria tafarira eno itu itagwo ya Kiemwa Sako na Asolio makua ne majire ne asienta ya Asolio Nyeri gatagati otherwise matura ari reigwa mena thayo no ndiwe niki kaniria muthungu ga the calm before a storm iyo niyo i matura-ini na wathikiriria andu aitu ri ngwiciria na ni matete mundu mutongoria wi handu ureciria uguo Benjamin aroiga atongoria nio maratuhuka miario ya rumena atongoria nio mararumana
na atongoria nio mareciria ati ni makahe andu aitu mwerekera. But andu aitu ri gwiciria ni moete a different trajectory, especially kuria matura-ini. Maraiga ateti reke mari uria mekwenda tugacemania nao haria muthenya wa githurano. Na ngwiciria o uria turathie na mbere tukiaragia na andu aitu, ndona andu aitu ni marathie na mbere magitaukagirwo na makagimara makiria ha guthutukania miario ya uteti, miario ya uthii wa na mbere, na makahuthira miario yo guthukia utongoria wa mundu. Na nikio rona atiriri o uria turathie na mbere ri, he atongoria marathikiririo, he atongoria matarathikiririo, na he atongoria ona mataraheo kanya ga kwariria muingi. Gwiciria ni uria muingi ura na mutongoria utathomete kiundu kiu na muingi ri, ni agakorwo na ihinda irito muno mwerekera-ini wa githurano kia mwaka wa 2027. Na togitaru-ini gitu gia gatagati ni bururi handu wa taru ri no weciragia atiri gathi ndangi no eke mucemanio gicwa-ini weciragia guthia hurwo no arathire areka mucemanio wake na andu marakena na marainuka andu mareciragia ati Githumo ri igukorwo i blood bath ati tukuma hau na rugano rugutindika gatheti kiumia kigima hatiri undu uroimire andu marathie na mbere magikuhukagirwo no weciragia ati Ruto no athie na arugamie mihango Murang'a na arathire na aramirugamia na ngwiciria tungihimbiria kiundu kiu no uria tukoretwo tukiuga andu acio mathie micemanio-ini ri gutiri undu munene mariuga Ruto eguka auge 2 term Rigathi athie auge 1 term Sifuna athie auge wachana na hii watu ya Oburu mainuke uguo hatire bata wa gucogera ngui nie muthi ndi mundu mukenu muno ni undu wa ndeto icio wa ero rari horo wacio muthi ndi mundu mukenu muno na no twire Daud etagwo Kaja etagwo Douglas Kaja Daudi kana undu ndiragwa kulendi Douglas Kaja no tumwira atiriri kiumia giki askoete tuothe agite tuothe na neregete gutwira atiriri he athiete mbere ya kamiti ya bunge Githumo mutikaigwa shuru kana cere neregete gutwira last week riuri nikio uigwa rimwe tukenda kumukuithia murigo tari wake tukamwira atiriri andu aku nio matumaga kugie bara no anyita tondu riu ri matiirorera riria goons cieka atia cienjia kwibanga no nginya meke na riu ri mena mitore uguo bara yao ri ni ricungiriria ikuo uguo weekend ino ri uguo arekire ri uguo ruhonge rwa birithi rurekire ri tondu ngwiraga gutire thiini wa Africa gutire ruhonge rwavata na rwikaga maundu ria magiriire matangirigithia ta ruhonge rwa birithi rwa guku gwitu ruhonge rwa DCI rwa guku gwitu ruhonge rwa biraru rwa guku gwitu icio ni honge cia bata twagirwo gwitira ona ruhonge rwa ugaceru njira kandu atiriri andu meciragia ta bara ya Al-Shabaab yathirire ni ruhonge rwitu rwa ugaceru ruteithagia kumenya mekubanga atia gugathario no tondu ndeto icio tinjega ikimemerekio kana kuhunjio ri ndungicigua tuiguaga uriria meitu ya toria na meitu ri ikoragwo kaingi kabere kandu aria mareka tondu wendu kimagokari riu uguo thigari ici irugamirwo ni Douglas Kaja uguo irekire ri ni kindu gia bata muno na toguo eru ngirire miario ya eru Sifuna ndangiaria mwaka ona ndai no ndungi wa kwaria na ngwire kaundu kangi gatanagirirwo muno riria micemanio ya gitati ya haraganio ri abangiri mainukaga makenete muno mainukaga makenete ona matekuririkana kuri andu magurara tondu ni mekwaririo na ni mekuonekana ta maria ingi muno no ungi marekereria ni maria gondu wa kwira andu ni maria gondu wa kwira andu na undu ungi naguo ndirona urathie kaundu keho ni ati micemanio ya giuteti irathie kigia goro ndukahenio ni mundu ati kwi micemanio itarabangwo na mbeca irabangwo na mbeca mundu arihaga andu akumira andu akumiria andu aria angi mbeca na mbeca icio nicio irandigithia kuri rauma tondu ni nyingi gutiri mucemanio ngirehwo ni andu micemanio ta wa andu 3,000 ukorwo kuhuthirite ati ciringi 500 aca micemanio irathie kigiaga makiria gitaru gia gatagati kubanga toguo William arabangite ni ahuthira thendi na ne ndaugire riu ni ndohegio ni ndiganaga no horo ucio ati ni ndohegirio atiriri
bathi ici tuonaga rĩ ciarehe andũ imenithia ateti makacimenithia arĩa marĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũcio no ithuĩ mendaga kũhũgũia tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ ndũngĩgĩũka haha twĩtaga Caledonia rĩ wĩ haha rĩ ndũrĩ Haringham aca nwanyita ũguo mu Haringham nĩ ekũbatara kũrehwo handũ arĩkũ nĩ ekũbatara kũrehwo handũ andũ acio marehagwo hau rĩ nĩguo ũteti ũthiaga no rĩu gĩtarũ gĩa gatagatĩ mĩcemanio nĩ ĩragĩa goro mũno na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ mũndũ ũtarahũthĩra mbeca othe aca gwĩkaga ũguo ĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũteti aihũrie andũ no ũhũthĩre mbeca iria ciothe ũngĩkorwo nacio kũihũria mũcemanio waku nĩ tondũ ũteti nĩ optics na perception muonere wondũ ũcio ũhana atĩa na to nginya atĩ ũkorwo nĩ ũranyitwo mbaru mũno gĩtarũ-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ no kĩrĩa mũndũ ndaga nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndĩna ũnyitie mbaru wa gĩkĩro gĩkĩ ta rĩu mbica iria ciaumire Mũrang'a mũcemanio-inĩ wa President William Ruto icio nĩ njiganu kũhũthĩrwo kuha gĩtarũ kĩngĩ nĩ njiganu kũiguithia andũ ake a Rift Valley atĩrĩrĩ haiya andũ arĩa twatumire ndũgũ nao 2013 na 2017 ndũgũ nĩ mata ithe mũtiona no mata agacoka agathiĩ kwĩra andũ a Nyanza andũ arĩa matiumaga thirikari-inĩ ũguo nĩ either mũingĩre tene wa tene kana mũike atĩa rĩrĩa ũkuona Asifuna makĩihũria mĩcemanio yao rĩ tondũ me mwena wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ kuongerera ũritũ wao wa gwĩtwo metha-inĩ kana ũkaiguithia andũ atĩrĩrĩ ithuĩ no tũkorwo twĩ the alternative movement kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ũguo mbica rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata gũtigĩrĩra atĩ nĩ weka atĩ nĩ wahota kũiguithia andũ atĩ niĩ ndĩna ũhoti ũcio wa gũtongoria andũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaingĩra metha-inĩ na twakorwo hau Martha Karua ararĩ kũrĩa Nyĩrĩ arathi Kĩrĩnyaga Matiang'i ararĩ o gũkũ nake ararĩ Mũrang'a onake William ararĩ Mũrang'a former deputy president ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Gĩcũa-inĩ na bit of Ukambani na munya nĩ ararĩ Mĩrũ na president arathire kũrĩa Tharaka-Nithi rĩu na tũtigĩte mĩeri 14 14 months nĩ kĩambĩkuo rĩu gĩtiambĩtwo nĩ hĩndĩ kĩondo kĩrambwo kĩrĩa gwĩkĩte nĩ rĩrĩ mwaka wa ũteti-rĩ mwaka wa gĩthurano rĩ ndũkoragwo wĩ wa matua mwaka wa gĩthurano rĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũtiriha mĩbango rĩu kahinda-inĩ kuma thaa ici nginya Dithemba nĩguo kĩrarĩrwo nĩguo andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩguo marabanga kũmĩgitĩra arĩa menja nĩguo marabanga gwĩka atĩa kũingĩra harĩa ũguo by December nĩguo ũgũkorwo ona Azimio rĩ by December nĩ yathondeketwo William Ruto by December nĩ arĩkĩtie mathabu make ona ũguo matindaga magĩtwĩra atĩ Rigathĩ nĩo mamũthurire anga Ruto December ya 2021 Ruto nĩ atuĩte itua running mate wake no Raila Odinga nĩ atuĩte itua running mate wake no so by December ya mwaka ũyũ angĩkorwo united opposition na ndirona united nĩ mo mũndũ areka campaign ciake unity yao nĩ yathirire ona ndaigua he mũtongoria ũmwe gatagatĩ-inĩ kao ũraugire ndakanacoke kũgwetwo nĩ wa united opposition agwetwo nĩ agatwara andũ igoti-inĩ haiya ona he ũngĩ gatagatĩ-inĩ kao ndĩraigua ndũmĩrĩri arenda kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga nĩ yeheria united opposition nĩ kũgirio aragirĩrio so angĩkorwo nĩ magakorwo me hamwe rĩ mũnene wao presidential candidate wao by December magĩrĩirwo gũkorwo matuĩte itua nĩgetha makorwo makĩerĩra kĩ ndama icio ũguo ũteti mũhiũ rĩ ũkoragwo wĩ ũkĩamba kĩondo gĩkĩambwo hau nĩ hoteti ũkoragwo ũrĩ mũhiũ na nĩkĩo ngwĩciria andũ thaa ici maraigua rugarĩ ũcio na ndindaga ngiuga atĩrĩrĩ harĩ president rĩ ũteti ũhiũhaga agĩtetera gĩturwa gĩake na harĩ mũng'ethanĩro rĩ tondũ nĩ mũramenya weaknesses cia president agĩtetera gĩturwa gĩake rĩ mũkoragwo na ihinda rĩhũthahũthũ mũkĩ exploit marima mathenya ma mũtongoreria wake nĩkĩo kahinda-inĩ ga corona ta rĩrĩ ta kwĩna ũrugarĩ mũnene wa ũteti ĩndĩ nĩ kĩondo kĩrambwo ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ũrĩa rĩu president augire atĩrĩrĩ William Ruto akĩng'ethera Raila Odinga ithuĩ rĩ nĩ tũĩ candidate witũ no nĩ Uhuru Kenyatta nĩ tũĩ deputy wake rĩ nĩ William Ruto
inyuere riu eraga Raila Odinga inyu mutue candidate wa Juno mutue running mate wake no mutire murebanga hihi andu a mung'ethaniro maya gugekora hatikaini tondu matire maraiguithania matingikora hatikaini na no mekore hatikaini ni yes and no kuringana na uria ungienda kuona undu wa mbere undu uria ni itenda kuigua bururi-ini uyu ni uhoro wa zoning ndiendete ni uhoro wa zoning tondu kura ni cito andu maikie kura na kunyita mbaru mundu uria urenda ri ndwagirire gukirirwo ni mundu oro wothe wi muoyo ndwagirire gukirirwo to nikio tuthia kura tugaikia kura na nikio yekirirwo gacira kamwe kayo ni guikia na njira ya hitho nigetha mundu ndakaya gugukua uru nigetha ukorwo na wiyathi munene wa guikia kura no riu mutugo ucio wa tariu United Opposition ri thina wao ni umwe nikio maenda kwahuka ni maronire matirahota gutengerania na Rigathi wa Gachagua handu hothe Rigathi wa Gachagua thie mucemanio niwe uraumira na riu kiu ni kiheo giake nduru ndungika nakio kiu ni kiheo giake mwathie nake ona otindi ugika atia mwandiki wa mohoro aria bakuga uria Gachagua ekire atia augire tondu ni ekuga kaundu gegutuma kwario no weri ona waheo kanya ri nduri kaundu karoima ni haraga chama uguo ri gitumi kiria kingituma mamukaneri ni kwenda kuona ta maraiwo maiyo ni Rigathi wa Gachagua to nake we Rigathi wa Gachagua ngitikirio ri ni angirathire nginyo na ngopia cia DCP kuria Ikamba-indi ni angirathire nacio no uhoro uria uri wa mari opposition igenda gucinda ri ni igianirira munene wao ta hinda riri munene ndwe mundu ni mundu ni akoragwo akaririo ni andu atarahota gucokeria akagarwo atiriri tutirenda wanirire riu twenda we uthie uguo na tukuigire kagina gaka na maundu maya na ni tukoya Jeff na waweru waku twahota no we ndugathiginya irebe utuigire aririo na aririo aria magicira no kumutindika manamutindika ri one na ni maithi chance haha ri tibio kanie jarie na andu amena hinya nikio mutugo witu wa guku tuthia muno uria wi thirikari jiji ajirie bata ni uigire kiharo ona ko nduri haria metha-ini wi ku kuraririo generally around riu na ugirora opposition aria macindaga thiini wa Africa ri maticindaga ni kwanirirwo tene acha uria wanirirwo tene ni atoragio uria wanirirwo tene ni atoragio no ukorirwo meri yaku ni meri karikiru tariu ta Trump ugira Trump hotete kuiga tene ginya andu aria othe mangirwa makoiga atiriri ni tukarugama no uria rugama ni agatuhinga already ni aerevetwo ungirora kuria Ghana president wa riu Mahama ni agwite githurano kiu kingi na kiu kingi uguo andu othe aria mangirugama mungethaniro mugaga atiriri Mahama we no aroneka tena mayu uguo agatugirio thirikari ndingihotire kumuhura nikio ahota gucinda kana uke immediately ta kuria gugwitwo Senago wanirire Dimasimie Dimasimie wanirirwo andu othe marigo atiri uno we kuhota wakamwira uno we kuhota ri onake mwene ri ungirwa mbica ciake riria nirirwo na riria ehitithagio ri onake ndia makaga akoiga kari ithuĩ twahota ndetikitie uguo strategy ya mung'ethaniro kwa ihinda riri ingimera atiriri nona uguo marahukanire mundu ni athiururuke ni matige kuga ati gicigo kirio nyitagwo mbaru muno acha ucio ni uteti muhituke ni mahinda thiururuka bururi uyu tondu ugithiururuka bururi uyu mundu wothe mutongoria wothe athiururuke bururi uyu tugo civura nathire Githumo ri na rigathie giciwa-ini ni twateithia cohesion ya bururi andu matige kwambukana andu matige kuona atiriri we urariria mugikuyu uguo ni agikuyu urari horo wao makajia kwambukwo no anyita aya urariria andu a Mijikenda makajia kwambukwo ta andu mararugama na ng'ania tungienda kweheria horo ucio ri ni mutongoria wothe we uraita no ni enda giturwa gia president ri acarie mbeca athiururuke bururi uyu kundu guothe akimathagira kura
makinya riu haria niguo makaria mauge atiriri na twarora ri tondu tutikire akigwithuo theri wa werwe mbere itu ta riu Raila na Mudavadi na Wetangula nigetha Wetangula na Mudavadi maume mungethaniro ri maikaraga thi na ithe wangi na makerwa atiriri njira wewe na kura cigana ikirite cia Raila njira akauga cio ndikiri no mundu ndakirugamite muno ihinda iraya. Thank you very much. Netha igire ndagika 36 ni kiumia giki turambiriria muririkane kiumia giki na thiku inya ndio kana muramenya uguo Friday ni holiday aya uguo tuna holiday ni yake nao one arutia wira Labor Day arutia wira ithi tukoragwo turi arutia wira njue muri arutia wira no mutiri wira arutia wira thirikari acha Labor Day ni ya muruti wa wira mundu wothe woyaga tuindo twake tumathaga twake mituko yake agathie wira nginya murimi muthenya ucio ni wake muno we uranagenio ni kinebia kana nako dinanegena muno no ni kuona ndona atiriri andu acio atuuri aragiriria ri ndari handu atuhutagia acha na arutia wira ona murimi no ko mutiri thiini wa gwataniro yake no iga muthenya ni warutia wira thiini wathi aiko mutiri thiini wa kutheiha kana yewe ngiri mutiri na bahati by the way andikia mohoro ni mari gwataniro no ri gwataniro cia ori tondu nio magiro gucindwo bituma yagire muno ri matimi aragiriria maragirio ria mahutio niguo mekiraga kiria mask kanua eta wathi tape solid na bagekira kalamu haha kira kalamu na ekora impact na impact nene no matikoro mari aingi tondu ningi kura no kurendwo mohoro Netha ithatu itigarite ndagika 26 twina Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari tukirora maundu maria marakirikuo kiumia no tawe murimi wa nyanya ni uyu uria mumero ucio koragwo uri wa bata o muthenya families ni itumagira nyanya nyingi muno kuhaririria irio no ni we ati nyanya ni igumagirwo ni mirimu ta leaf spots, early blight, late blight na powdery mildew no ni koragwo ikinyihanyihia magetha maku no kaga baita Tonjaga kuma gwa Syngenta East Africa aya nio makoragwo magika uthuthuria na gutigirira ati ni wareherwo maundu mega nigetha hote gukorokirwa na mirimu kiraka kiyero powdery mildew ni okimuhu huthira Miravis Duo no kwikira bobo ya lita 20 cia mai umikire mililita 15 cia dawa ino igwitwo Miravis Duo. Miravis Duo muthikiranira we koragwo ina hinya muingi muno ne koretwo ithondeketwo no baciriri munene uguo ne koragwo ikirwa kaimana na early blight ne kanina kaimana wena ni ukoragwo na thayo wa ngoro tondu ne kugitira nyanya cia kuthiku 14 no na kungiura mbura nene ati ndithambagio ne mai oro uguo na ningi ina thiku ithatu utanatua wendie matunda maku. Miravis Duo ne tumaga mumera waku wa nyanya wikare wega na to uguo tu wakorwo ina magetha maingi. Huthira Miravis Duo rate ya 15 ml hari 20 liters turaria horo wigie Miravis Duo tukaga ni kinga thabiti mapato zaidi rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Haya, kuma kwa Miravis Duo daigira kwa Orondis Ultra igitagira mumera waku wa nyanya ndugakorwo wina kiraka kana murimu ni ukoragwo kihutia mathango kahutia mukori no kahutia kindu gegwitwo kiro na ningi no ukoragwo kihutia matunda na nikio turenda muthikiriria ndugakorwo kiuro ni mumera waku hingo ciothe gitira murimu uyo wa late blight na Orondis Ultra ino tumaga mumera waku ikare we na ugima mwega gwa kahinda ga thiku 14 kana ukagitira mirimu thiku 14 na wona warikia kuhuhiriria nduthambagio na ihenya ni mai kana mbura na ne thiku ithatu thutha wa kurikia kuhuhiriria coka wambiriria kwendia Orondis Ultra ni koragwo iri na hinya muingi muno na nikio bobo ya lita 20 rekira 8 ml nikio tugikurikana muthikiriria Orondis Ultra tukaga mapato safi deal power ndo horo makiria muthikiriria huthira Miravis Duo na Orondis Ultra tukaga no tukana na Ridomil Gold chagua Miravis Duo na Orondis Ultra mahida maya kugaga ni kinga thabiti mapato safi na deal power horo makiria hora jona 0721 86
4340 0715 30 49 11. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ithato itigitie ndagika 19 naona cihanda thaa ithato cia ruciri ni tuguthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina indi reke twambe tucokererie haha hari muthuriti wa Weru turania atiriri kuri na andu marauga mongongererwo mahinda ma kwiyandikithia mass voter registration ni terathira kiumia giki ndiu kana mekunina no ni tuya atiriri no nyume haha thi hare haitu Kiambu township ndihadikithie ta muikia wa kura nona hihi taithu tugakorwo na mito kana tugakorwo tukihia kwenda guikia kura 2027 nigo kuringana na uria utetio kwigariura tariu korwo githurano gietirwo mieri 6 mihituku riria marakara magitaru kia gatagati mari iguru ri na thirikari ya President William Ruto ri kwaria mandu ni mangiumirire na njira nene muno kaidini gaka ni urona kiundu kiu ni kirathi kihwererekeire ugo kungikorwo na githurano umuthi no wone apathe ya gikiro kia iguru muno ugo haria mbere ni gukaringana na uria mathabu ma uteti magakorwo meigite wa mbere kiria gitumaga andu meyumirie ri ni mwina mundu wanyu haria gukorwo na mundu wanyu haria ri ni kiundu gitumaga andu meyumirie na njira nene taru kwa muhiano ithui tukoretwo na voter turnout ona gutuika 2022 ndari iguru muno no ni ithui tukoragwo tutongoretie hari voter turnout ni tondu warora ithurano iri tacigana ta 50 iria cikoretwo guku bururi-ini wa Kenya ri mugikuyu ni akoretwo haria mbere uguo ni kuga atiriri ithui ni tuwi bata wa githurano no ni tukoretwo tukiumira uguo ni gukuringana haria mbere mwena wa mung'ethaniro ri ni magakorwo na mugikuyu haria mbere kana magakorwo mereire mugikuyu ki President William Ruto ri ona gutuika ena muthing'iririo munene wa kurekia Professor Kithure Kindiki muthiaini ni agakorwo na mundu witu haria iguru ri niho haka dictate mugikuyu agakorwo hana atia iguru ri uguo kwena mwigari urire wa uteti I mean hendo gutungituma nayo na icigo icingi wone andu makiuga atiriri ni twagirire kuigithia gathire fulani na ni ukuona narrative ya kuigithia gathire fulani igiuka muno mwerekera-ini wa githurano giukite makiria ndirona ta tugatindikiririo muno tuigithie na andu a western ndirona ka narrative kau gakendio muno tunyitane nao aria makarugama guku makiria Nairobi kundu ta Westlands ni ukona tugitindikiririo muno tutume ndugu senator wa Nairobi agikorwo Sifuna ona gutuika tha ici kiuga giake ona ndigikirite giturwa gia senator no agikorwo na agitindikwo arugame guku ni ukona ni agathukirwo kura nyingi muno makiria cia andu aya itu gukuringana na uria mwigari urire woteti ugabango na haria mbere indi twatigia o thiku icio inya tondu Thursday niguo tukahinga enhanced voter registration no mundu tanakia na mweke ucio ndagirire gukua ngoro tondu ni tugakorwo na ikereka ria muthia ria enhanced voter registration na rigakorwo riri December no kiria tuonete ri ni ta utari na muthingiririo munene wa kuria gitaru gia gatagati kiandikithie kuma gwi thirikari kuma kuri atongoria aitu no ni meciria maria andu ingi mena mo ni atiriri andu ingi meyandikithia gitaru-ini gia gatagati kura icio nicio cikahuthirwo kurehe mogaruruku ngwiciria nikio gutari na muthingiririo munene wa kuria andu meyandikithia gitaru-ini gia gatagati ari mundu ndona andika atiriri ha menda tumire ri mekire Matiang'i na Ndindi Nyoro tukaumira tene no tene ugiakauga atiriri Kalonzo na Sifuna ri agikuo matikaumira muno ithuĩ tumiraga ira Wangari tumiraga ni tondu twina mundu witu ha either deputy president kana president tuge atiriri no tene kuga uguo tondu tutire twakorwo hau tariu twiragwo atiriri mugikuyu ndangithura mundu tari mugikuyu tugeikio hau 2022 na tukionania atiriri by the way mugikuyu no eke atia no athure mundu tari mugikuyu riu tutire twakorwo handu hariri mugikuyu atari na mbemwe na namba igiriri no aumire nigo ndiroiga atiriri twakinya hau riu ni ndama iria cigathakwo na kiria mugikuyu akerirwo igatuithania kana ni akaumira
kana ndakaumĩra. Na Mũgĩkũyũ nĩ wa mwanya mũno tondũ nĩ aroraga maũndũ nĩ oĩ kũrora maũndũ manene na maũndũ manene kuga na maũndũ manene gĩturwa kĩrĩa kĩnene nĩkĩo kĩmũgucagĩrĩria mũno kĩrĩa gĩa president na nĩ aroraga maũndũ manene ta rĩu barabara ya mau rĩ ti ya itũra rĩmwe nĩ aroraga barabara ta ĩyo barabara ya kumĩria kũrĩa kũrĩmagwo cai rĩ kũrĩa kũrĩmagwo kahũa rĩ kũrĩa kũrĩmagwo kĩrĩa kĩngĩ rĩ barabara ĩyo nĩ amĩonaga to nĩ ramũhutia nĩ wanyita rĩu aroraga maũndũ macio njuge atĩrĩrĩ wa mbere maũndũ ma kuongerera ihinda rĩa kũregister rĩ kau no kamũndũ nĩ kaũndũ ga kwĩigĩrĩra gũtiagĩrĩirwo kuongererwo na ndagĩka ĩmwe kana sekondi igĩrĩ acha tondũ nĩ tũrahetwo ihinda rĩa kũigana wambe ũmenye ta rĩu ihinda rĩrĩa rĩngĩ ningĩ kwĩyandĩkithirio rĩ gũtiandĩkithirio mũno no rĩ nĩ kũreyandĩkithirio hanenanene ona gũtuĩka ateti nĩ maratharirie gĩũthi kĩa mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maranjirie kuga mekandi na ũcio ũrarĩ mũgambo wa mbeũ njĩthĩ mangĩrarekire mbeũ njĩthĩ ĩyarie nĩ ĩrahota kũgucanĩrĩria rĩrĩa andũ ethĩ maronire ũguo rĩ maramba gũkua ngoro hanini njuge ihinda rĩa kwĩyandĩkithia rĩtirũgamagio ndimenya nĩ gĩtũmaga IEBC onayo rĩ irĩ gũka kũrĩha kũndũ ta gũkũ itarĩria andũ atĩrĩrĩ gũtinahingwo kũndũ guothe wĩyandĩkithia ũthiaga na mbere oro mũthenya kĩndũ kĩrĩa mekaga rĩ nĩ ũhoro ũyũ wa enhancement kana massive registration rĩ wĩyandĩkithia wa ingĩwĩta kĩmumu rĩ nĩguo ũkoragwo nyihĩte tondũ naguo nĩ ũhũthagĩra mbeca na nĩkĩo wamũragĩrwo ihinda no ũngĩthiĩ constituency-inĩ yaku headquarter no ũkore andũ a IEBC kũu wĩyandĩkithie ũguo gũtiagĩrĩirwo kuongererwo ihinda ona rĩmwe njoke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ roria kana andũ aitũ nĩ makaimĩra andũ makaimĩra kũringana na rĩrĩ arĩa maumagĩria andũ mũno rĩ nĩ atongoria gĩturwa kĩrĩa kĩnene tondũ nĩo marenda kura iria nyingĩ na mangĩcoka rĩu makorwo matwarithie kaũndũ kau nginya harĩa he MCA rĩ ũrenyitithania nawe rĩ rĩu nĩ akoimĩria andũ aingĩ nĩgetha mathurane tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩkahotanwo na kĩndũ gĩtagwo turnout ũrĩa andũ makoimĩra nĩo magacinda tondũ kwa ihinda rĩrĩ ithurano cigana ũna rĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga na makĩria ma 300,000 ithurano ũguo andũ mangiumĩra rĩ niho mũndũ agatorerio andũ ũguo rĩ mangĩigua ũguo o mwena umĩria andũ ao na toguo mwena o mwena na ithuĩ tũrathurana rĩ twĩyũrie mũndũ tũrenda kumĩra nĩ ũndũ wake rĩ twenda kumĩra nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ nĩ witũ no ndarĩ ũndũ angĩkĩra ndũĩ kana nĩ tondũ nĩohithanĩtie na ng'ania na ndakwĩrire gĩthurano kĩa bũrũri ũyũ gĩtangĩcenjia history ratwĩra atĩrĩrĩ kĩhotanagwo na narrative na karũgano thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 maya nĩmo tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ithatũ rũcinĩ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Cira ũrĩa Rigathi araregana na kũhagũrwo gwake ũrathikĩrĩrio ũmũthĩ rũciũ na oke igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Mbura nene gũcũngĩrĩra hathara thutha wa cikaro cia mũingĩ kwarahĩrwo nĩ kĩguũ mwena wa Ngomongo kaunti ya Kirinyaga na aciari gũtarĩria moritũ ma wagi wa mbeca o rĩrĩ mathukuru marambĩrĩria kũhingũrwo ũmũthĩ. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Coffee Berry Disease kana CBD na Coffee Leaf Frost nĩ koragwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũrĩmi wa kahũa
CBD nä koragwo kä hutia tå begå na å ngä korwo kä rona å rä a gå thiaga nä koragwo ä kä nyihanyihia å ritå wa tuo na ningä må thikä rä ria å ngä enda kå nina coffee berry disease hå ra Quadris kuma kå rä gwa Syngenta. Quadris ikoragwo iri dawa ikoragwo ina kana ikoragwo iri na dawa ya kunina mirimu yo yeri na o niguo guthiaga coffee kana wona wahuhiriria dawa ino mathangu matigagwo mari na rangi wamo na mateithagiriria hari guthondeka irio na njira nene muno horo wigie kihwa kimwe gigakuhe kilo nyingi wahuthira Quadris na ningi to uguo tungenda gutukania ni gramu 4 harĩ lita 20 cia mai. Quadris ironekana duka-ini ya gukuhiririe ya wendia wa indo cia urimi. Ningi ni tukoragwo na ingi itagwo Master Cop, ino nayo ni fungicide ikoragwo ikinina coffee berry disease na coffee leaf rust na ikoragwo ikinina stage o yothe. Muthikiria Master Cop ni kugitira mumera waku wa kahua gukorwo ukihutio ni CBD na CLR gwa kahinda karaihu. Master Cop ni ikoragwo ikinina mathina macio mothe na ndihuragwo kana ndithambagio ni mbura oro na hanini. Master Cop ogwikira 40 ml harĩ lita 20 cia mai na ningi ni gutukania wega no korwo kiruta wira uria wagirire. Wenda kunina coffee berry disease na coffee leaf rust huthira dawa egwitwo Master Cop. Horo makiria thie kura kwa www.syngenta.co.ke na mari mitambo yao ya ukinyaneria. Amos Kariuki namba yake ni 0724 752 629. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Riu kiumia giki gikorwo gikina maundu maingi horo wigi macira macio ma uria wari munini wa mutongoria wa bururi tukuigwa teti muno ndona atongoria makiari na guku na ndo one time maragwo no tumutindikite andu atuta maragwo no mari mbere kiumia giki acha gutigokorwo no teti acha uteti kaingire uhiuhaga andu magicokeria rigathi na ndona riu egukorwo busy igoti-ini riu busy igoti-ini ri ndegukorwo na miario uguo ndegukorwo na mundu wa kumucokeria uguo he andu mekuhuruka kiumia giki rigathi ni he andu weekend ni andu na ngothekie na nikio andu meragwo atiriri uteti ndukanaige ngoro acha ndukanaige mandagwa tuteithirie muno gututaurira ndukanaige uteti ngoro tondu wa riri ni kana rigathi akihamurithio niwe wakiri wa mbunge ariu Otiende Omolo na senior counsel James Orengo acio nio matongoragia nio maiguithagia maseneta ati rigathi agirire kuinuka niki uguo cira-ini uyu tondu mbunge niyo thitangitwe kirwo ndi ahuthirire mutaratara uria wagirire andu aria magirire kurugamirira mbunge ri umwe wao ni James Orengo ndona gutuika ru ndirona tegucenjio no nigukuonia atiriri tondu muthi mararia ruthiomi rumwe ri riu maundu maikaraga magicenjagio no cira ucio ri ni wa bata wathikiriria mawakiri makiaria ri no igo makiuga atiriri hena uhotekeku munene muno ona gutuika tutingĩarĩrĩria maundu maria me igoti-ini hena uhotekeku munene muno ciuria iria rigathi akoretwo akiuria ri ciyũkio na ũritũ igoti-ini nĩ ndacirithirio na kĩhoto tondu nĩ wega kũririkania muthikiriria ati rigathi ndathiĩte igoti-ini kuga kuhagurwo kana kuhagurwo gutiari kwega aca hau ndungitetia tondu mutaratara ucio ni political na ni mutaratara wa bunge ucio ndungitetia bunge ni yatuire cira ucio kiria rigathi aroria ni riri ni ndacirithirio na kihoto kiu nikio aroria igoti riu igoti riri ngiuga ndwacirithirio na kihoto ri ni gukiuga atiriri ndukiagirire gukorwo na ni gukorwo ro haha na he maundu na kuga riu tondu akirutirwo na kihoto ri ni ndungigicokio office tondu he maundu maingi muno mahandikite uguo kire igoti ringika ri ni gukwehereria murigo ria ukaga na kuhamurithio wabici-ini na ringi kwehereria murigo ucio ni kuga atiriri 2027 ri ni wahuthi ni tha ici turoiga atiriri rigathi ndari ithabu kiki kwa muthi ndariho kuringana na wira no riu no amwehereria murigo ucio riu ni acoka kihitahitano-ini na acoka hau wi ni horo na andu araritohiera andu aingi muno tondu riu no amutua a full
presidential candidate au neo harari tuhira what are the possibilities no ehererio mahitia wenda kuga mahitia macio ndwe kura igoti-ini gutire mwiyagurio na mwiyongororio na gutire feelings ne may I understand you sir senior counsel you are saying this kura was 6 and this one what happened to this one it was not there are you with us no ginyagia ukorwo raigirira riri kihoto tondu mucirithania mutire handu ndari kindu kingi kubataranaga tondu ari kuo mugiukanirira ni nyumwa mutwarira ndeto mumuhe uhoro na ni mwihoko wakwa ati kihoto kiria gikuma tondu nikio kirumagirirwo ri ni kiega na guthii igoti-ini kwa Rigathi wa Gachagua ni gwateithia bururi oitina nigetha ruhonge rwa cirithania na ruo ri rwiyambararie hari kurumirira kihoto na kihoto to kuga ati niyo wahota acha kihoto ni kuga ati maundu mothe marorwo ri mwena uria wina umari ni mwena uyu kiu nikio kihoto na by the way Rigathi no ende gutuike ati ni ahaguri no ende gutuike tutishira turariria gutuike ni ndahaguri na kihoto nigetha riu riu tiga cio mung'ethaniro arama hutia wega na miario mangethira guthira horo wa miaririe tondu akikiuga ati no akiona ucambore ngikoro naguo ri ugikorwo times 2 da kwira reke ngwire na ngirwo atiriri ni ukwenda gucokerio akiuga ndikienda wira thwa muthemba ucio acoke ni undu wa uhoro wa uteti ukiambarara hau uguo gitura-ini kiu giake no ende nigetha gie by the way ndakanjigwe to ni gutaura ndirataura ndakanjigwe ni gutaura ndirataura no ende ere andu ari atiriri nie ndirakienda kiria kia iguru biu muranjiga ha tondu ni tui augire wenda gutuika taki Raila Amolo Odinga uge munene wa giuteti na already ni awoete uge ucio uguo uhoro wa cira ucio wa kiria ni guko uteti ni ukunyiha ni tukuririkana riria akira ona ni tuga ati ni taraninire maundu tugakira uguo no tugacoka tukona no ngwire ngirikia ati uteti wa mundu ugwitwo William Ruto no uteti wa Rigathi macio no mo uteti maria maiganaine kwa ihinda riri tondu no igura Ruto arahuthirite ati aroiga ndimuturerie maru aroiga ndimuturerie ni ndikituria goturia Ngai utetiri ciugo cirari na camuno na inginyita Rigathi aroka aroiga ona tiga ona guthambia nguo kana ni guturia maru andu ni maringitie ngucokie kuu gwa giutetiri andu acio mena uteti wa iguru tondu ni maikarire na professor of politics in quotes etagwo Daniel Toroitich Arap Moi Jeff na second committee tondu ni tuga Rigathi angehererio cira uyu uria kungihana ni acokerio camba wake woteti no angihotwo igoti riuge ati kwari na kihoto mutaratara-ini mugima wa kumuhagura ni kuga atiriri ni eherio mathabu-ini moteti wa Kenya na njira nene tondu gutire giturwa kia muingi angenyitirira kwa ihinda ria miaka 10 uguo ni kuga atiriri ona gutongoria kiama gioteti tondu kiama gioteti ri ni utonga wa muingi tondu kingihota na iturwa ri kiama kiu no gikorwo na funding ya kuma gwi thirikari ona kiama gioteti ndangitongoria uguo cira uyu ni wa bata na njira iyo bas tareke ndimo mugethie kiumia giki ndimwire ndironire Faruk Kibet araugire atiriri tondu ndurire ici ni ciongo ni citongoretie bururi uyu muno ri ni ihinda aria mbaru ya gutongoria niguo araugire ira ona kendirona ni areruta wega tondu ndeto iria ahuragwo nacio ri uteti wake wiiga iguru gukira aria mamuhuraga aria mamuhuraga na mathomo uteti wa Faruk wi iguru niwe urarehire giturwa kia kuria ni marava no urarehire giturwa kiu tondu aririe kiria nginya kimbaruhia uguo Faruk ri ni amenyete uteti na ndimenyaga uria umire guku thingira wa iregia githina ku tondu na kuria ri ena faida nene gukira ria ikara guku tondu guku ni line ya bangithagia no kuria ni ngumo ya William areka ati Jeff njitikiria ndorira menya kurikia twarikia turamenya turikia jugi atiriri he mutumia wa bari citu cia vavai uhurukite haria Nebu tagwo nyina wa Karanja Emily Njoki Karanja na akahurukio
muthenya wa etatu kuria Nebu Kiambu County yire family yo ya Kifuna Kifuna niwe mama wa baba witu ndimere family yo Ngai amomiririe. Thank you very much. Waweru agicoka kuri Inoro TV mwagitugeithagia mwe kuri Inoro TV. No muthe ndigikugeithia tondu ndathe igoti-ini. Ni nie ndiko. Ni nie ndiko. Githio tukire na ndetorita. Sawa. Thank you very much. Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari mukigena wiki njega. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itigane Inoro FM nĩitahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Cira uria Rigathi wa Gachagua araregana na kuhagurwo gwake urathikiririo umuthi rucio hamwe noke igoti-ini ria Milimani guku Nairobi. Mbura nene iria roira nĩ icũngĩrĩirie hathara thutha wa cikaro cia mũingĩ kwarahĩrwo nĩ kĩguũ kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Gomongo mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga, na aciari nĩ maratarĩria moritũ ma wagi wa mbeca marĩa maragerera rĩrĩ mathukuru mambĩrĩirie gũcokererio ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Arimũ anene nĩ metigĩrire mũno kuoya ciana ciũke cukuru itarĩ na mbeca. Rĩu ciana ici cioka rĩ itarĩ na mabuku irĩandĩkagĩra irĩrĩaga kĩ? Nĩ maraigua guoya gũthiĩ cukuru matarĩ na bithi na matarĩ na kĩ na uniform, tondũ ciana nginya nĩ igwĩtigĩra gũthekererwo kana kũ-intimidatwo nĩ arĩa angĩ we ndũrĩ na uniform na kĩ, tondũ nĩ maũndũ mahanĩkaga. Maita maingĩ nĩ marĩa ũgũkora andũ ethĩ me thimũ-inĩ na rĩmwe ũkĩtuĩria maũndũ marĩa marona nĩ maũndũ ma ũrathoni. Gũkũ itũra rĩa Gomongo na gũkũ maĩ nĩ mĩiyũrire, ndemwĩra ya Mũcaina nĩ tuire, gũkũ maĩ mĩiyũrĩte kũiyũra tũtĩgĩa kũrĩa tũtĩkũnyua, rĩu ona ciana gũkũ itĩngĩthiĩ thukuru, gũkũ na nga herikobuta rĩu ĩgũke tũkue mũtũtũmĩre herikobuta. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Otana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ na cira ũrĩa mũnini wa president wa kerĩ Joyce Rigathi wa Gachagua araregana na kũhagũrwo gwake ũracokereria ũmũthĩ igoti inene rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rigathi aratetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na Senate kũmũikia nja kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024, na ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP na thiriti yake mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte marĩ na mwĩhoko na igoti atĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩmũhe kĩhoto. Cira ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthikĩrĩrio ũmũthĩ rũciũ hamwe na oke tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Jethan Kamau. Ndũgamano nene nĩtanyĩtwo thĩinĩ wa igoti nene hĩndĩ ya gũthikĩrĩria cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua kũhĩtũkĩra mawakiri yake matanyĩtwo gũtetia kũhagũrwo gwake kuma wabici-inĩ. Nĩ cira ũkĩte thutha wa gũkorwo ũrũgamĩte kuma na cira ũrĩa Gachagua handĩte igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa kũregana mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩkĩrĩa augĩte tiga mũcirithania mũnene Martha Koome, Mwilu ndarĩ na hinya wa kĩwatho kwamũra acirithania igoti nene gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake. Acirithania mamũrĩtwo nĩ Jaji Mwilu nĩ Eric Ogolla, Anthony Murima na Freda Mugambi. Nĩrĩtwo igoti rĩa gũcokia macira riko rĩateanĩrie na kuga Mwilu ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio, na thutha ũcio mbunge ya bũrũri yacokire gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme kũregana na itua rĩu. Acirithania atano magĩtongorio nĩ Martha Koome magĩteanĩria cira wa Gachagua gũkũ makĩregana na itua rĩa kũrũgamia cira ũrĩa Gachagua handĩte igoti-inĩ inene, kũrĩa acirithania acio maugire matingĩhota kũingĩrĩra cira ũrĩa gĩkĩro-inĩ kĩa High Court. Ningĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩacokire rĩgĩteanĩria cira wa kũregana na mbunge ya bũrũri kuongerera ũira wa ndũmĩrĩri cira-inĩ ũcio wa Gachagua, ũndũ ũrĩa igoti rĩa Supreme onaguo rĩateanĩirie. Gachagua akoretwo agĩtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩu. We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters and the people of Kenya.
that the 3 judges will do what is right, apply the law, and give justice not just regarding Gachagua, but uphold the Constitution of Kenya because it's the right thing to do. Riu kwambĩrĩria mũthenya wa mũthĩ nginya gatatũ ga kiumia gĩkĩ Gachagua hamwe na mawakiri yake matanyĩtwo gũkorwo igoti-inĩ kwa Bashira na gwĩtetera. Atongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Justin Muturi wa DP na Eugene Wamalwa othe makiuga mena mwĩhoko kĩhoto nĩ gĩkũrũgama. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Bwana Kasongo. Beginning tomorrow, that independence of the judiciary will be tested. Aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest. Hata Senate, compromise as it was. Some of the allegations waliona hapana hii hata sisi hata watoto watatuchekelea. But you see, because a process of impeachment, you don't have to prove all the allegations. Wakasema hata tushikilie hii chache. All of it trumped up. Gerifa Tarainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tukimurika ũhoroge nĩ atĩ kũraire wagagu kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Gomongo kĩrĩa kĩrĩ wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga thutha wa cikaro cia mũingĩ kwarahĩrwo nĩ kĩguũ kĩa mbura nene. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ maremetwo nĩ kuma nja ya nyũmba ciao iria irigicĩirio nĩ maĩ na kũmaiga ũgwati-inĩ wa gũthererio nĩ mũiyũro. Rĩu marakaĩra maabitha rũhonge rwa kũhũrana na mogwati hamwe na warĩ kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune na ningĩ atongoria kũmateithĩrĩrio ũrĩa mangĩkorwo makĩthara kuma ũgwati-inĩ ũcio. Maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Gĩcagi-inĩ kĩa Gomongo na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa wandi ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea, rĩrĩa mbura yura nĩ makoragwo marĩ na thĩna mũnene kuona makoragwo maikarĩte ta marĩ gĩcigĩrĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene gũkorwo makiuma gũthiĩ mĩbango-inĩ ya kĩwĩra o vamwe na makĩria ivinda rĩrĩ ciana iracoka cukuru kũrũmĩrĩra mbura ĩrakorirwo ĩkiura na ĩrĩa ĩkorirwo ĩkiura ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na thĩna mũnene. Gĩtagwo Eunice Mũthoni gũkũ itũra rĩa Gomongo na gũkũ nĩ maĩ nĩ mĩiyũrire, ndemwĩra ya Mũcaina nĩ tuire gũkũ maĩ mĩiyũrĩte kũiyũra tũtĩgĩa kũrĩa tũtĩkũnyua. Rĩu ona ciana gũkũ itengĩthiĩ thukuru gũtirĩ barabara. Rĩu gũkũ nĩ tũthĩnire, rĩu gũkũ mũke mũtũbe ũteithio nĩ tondũ gũkũ ti kwega, nginya mĩaki yakĩkia nyũmba no maĩ matheri. Rĩu tuikarĩte ũguo, rĩu tũtiramenya nĩ atĩa na arĩmo tũteithĩria thirikari. Nĩ thĩna mũnene magũmĩire kuona matingĩbota gũkorwo makiuma thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ, ona matingĩbota gũkorwo makĩruga thutha wa gũkorwo nginyagia nyũmba ciao irĩ na maĩ. Marĩtwa nĩ Sabia Wanjirũ Mĩthamo na gũkũ tũna thĩna mũnene mũno ya Ng'othi na Kĩrwara tũrigicĩirio nĩ rũĩ woka rũĩ rwa Mũtithi rwa kuma Cũmbĩrĩ gũkũ Mũcaina nĩ ũkiria Kĩenja ndemu tũrarigwo tũgwĩka atĩa na ndemu nĩ ciunĩte. Woi tũteithie ika tũtekĩrĩnyaga ithuĩ kana tũmako Mwathani. Hapa tuna tabu nyingi sana, maji yamfurika, nyumba zimejaa maji, hatuna hata chakula wala cha kunywa, watoto hawatasoma, pia leo wameshinda njaa na watalala njaa kwa sababu moto hauhakiki, wala hatuna magasi. Sisi ni maskini, hatuna chochote. Na kuona nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩmanyita rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura, nĩ mugĩte kwĩna bata thirikari nĩ vamwe na thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩrĩ na kĩvonia gĩa gũtũra. Konanga helikopta rĩu gũke tũkue mũtũtũmĩre helikopta nĩgetha tũke tuingĩre narĩ tũngĩtwara bũrũri ũrĩa kũna kĩrĩa kũna bandũ batune mũtũtwara itũra na kũu rĩa Rũkanga gaba nĩ gacigĩrĩra katheri gũtĩ kũndũ tũngĩthiĩ gũtĩ kũndũ tũngĩikara. Ngĩriboti Inooro FM kuma gĩcagi kĩa Gomongo thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tukiuma kũu mwena wa Gomongo tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mĩhang'o ya mathomo ĩrambĩrĩria gũcokereria rũcinĩ rũrũ, arutwo makĩambĩrĩria tamu ya kerĩ ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma nĩ tamu ĩrĩa ndaya mũno kũringana na kalenda ya gĩthomo, kũrĩa arutwo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩikara mathukuru-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 14 na merĩgĩrĩirwo gũkanahinga mathukuru
muthia-ini wa mweri wa mugwanja mwaka uyu, ona gutuika kuri na rutha runini rwa gatagati ga tamu ruria magathie gatagati ga tariki 24 mweri-ini wa gatandatu na tariki 28 o mweri-ini ucio, na mathukuru makihingurwo aciari ni matariirie wagagu wa wagi wa mbeca thina uria maroiga ni umahatikite na njira nene, kuona mathukuru maracokereria aingi aria mamukagira mishara itari iroima. Na kiraniro kiria kiaheanitwo kana mwerekera waheanitwo ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hagiathana arutwo aria matari fithio na kana uniform metikirio kuingira mathukuru-ini gitire kirakinyaniria, na anyitite mirhonge-ini rwa githomo moigite arugamiriria mathukuru moire uhoro ucio na njira muhuthie kuona monire tario rianirira ria kiuteti. Simon Igure ne aratariria. Kefas Mwangi uria ni murutani wa ihinda iraya augete arutani matiatumirwo ndumiriri ya marua egie watho ucio wa president, na uguo watho ucio ukiyukio o ta ndumiriri ya kiuteti. Kaundu kau koirwo ona njira huthu o tari miario tu yaririo uguo na ikihituka. Arimu anene ni metigirire muno kuoya ciana ciuke cukuru itari na mbeca. Riu ciana ici cioka ri itari na mabuku ri ciriandikagira ku iririaga ki ni kuraga ukorwo kwina mutaratara mwega ati wa ukurana ciana iria ciumite kuri jamii ici itehotete, ugakora ciana o iria ciumite kuri andu aria marehota no ciraheo mbia ici. Jenny Njeri kuma ruhonge rwa Kuppet Nyandarua augite thutha wa watho ucio kurutwo gutiageire na njira ya kurumirira, orere nao aciari amwe makoretwo na guoya wa ciana ciao kunyururio ni kwaga uniform. Ni maraigua guoya guthie cukuru matari na bithi na matari na na uniform, tondu ciana nginya ni igwitigira guthekererwo kana ku intimidatwo ni aria angi we nduri na uniform na tondu ni maundu mahanikaga. Gwakora muciari ni akuga ni akorwo ni ndaremwo kugurira mwana wakwa uniform kana ndire na mbeca ndingitikira mwana wakwa athie agaconoke. Ndongo wa Ngenye uria ni mutaaramu wa maundu megie githomo atariirie ati nigetha kugacirithia githomo ni kurabatarania unyitaniri wa aciari na anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo, na no twende anyiti itemi othe riu turi ithue arutani, aciari na ciana tu play part itu nigetha directive ya president Ruto ikorwo igikinyanira, tondu ni ma president ni arendera ciana cia Kenya ikorwo igithoma na njira iria yagiriire. Na ni wega njuge ati muciari twara mwana cukuru ona ngondri na school fees ya kuigana, thie warie na mwarimu munene wa cukuru mwire umuthi ndina 200 ukamunengera, rucio ni ndona igana ukamutwarira, muthenya uyu ungi ndunona, thie muikare thi mwifange mwaranirie nigetha mwana akorwo agiteithika. Aciari nao maugite hari bata watho ucio guthingatithio, kuona woirwo tari o undu wa gukenia muingi, agatumaga mbeca thukuru mahinda maria magirire, tondu korwo erire ciana icio kana ciana cierirwo ithie agacoka akarumiriria mbeca, muturire no uhuthe wa cukuru. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Mbeu njithi ni mawahinyiriirio mahuthagire nenda cia ukinyaniria wa kiriu na njira ingi maguna kana kumahotithia kwiyonera umatho ni ndumiriri iheanitwo ni atongoria a kanitha wa Anglikani Diocese ya Nyahururu hindi ya mihang'o ya guteithiriria andu ethi gukuria taranda ciao. Mwarikito Peter Mwangi ni aratariria. Aciari marathingatwo gutwarana na mahinda na guteithiriria ciana ciao njira njega cia kuhuthira teknoloji cia kiriu kwiguna. Kuona andu aingi ethi makoretwo makihuthira nenda ici na njira itagiriire, kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu ni wanjiriirie mubango wa guthomithia ayuthi uria mangihuthira nenda ici guthomithania na gwikuria. Yuthi aturirikania muthenya wa umuthi riria megwikaga Youth Sunday, ni maturirikania maundu ni macenjetie and they are living in different times, perhaps different from us. And I want to thank our youth tondu ni matuonia uhoro wa technology, and technology is here with us, na technology ni benefitete andu aingi. Aroraga uhoro theme wa Vijana Connect, ni tureciragia uria tungirehe ayuthi aingi kanitha-ini tukihuthira ng'enda all social media, turia igwa makiuga uhoro wa Snapchat, uhoro wa YouTube,
uhoro wa TikTok na nituronaga ati maita maingi ni maria ugukora andu ethĩ me thimu-ini na rimwe ukitwiria maundu maria marona ni maundu ma urathoni ugakora ingi ni marahuthira pornography ni tureciria atiriri hihi no tuhuthire social media ikorwo i ngari ya kueneza kiugo mabururi-ini na kuria ayuthia yangi tukiuga na thimu yo tuhetwo ya gupanuka ni maratuteithia kupanua talent citu tukahota gwika comedy tukahota gwika TV bulletin na tugacokia ngatho ni leadership itu ona to kanitha-ini iratuteithia ngina rira twathi society-ini tugakorwo na mitugo miega na tukahota society igakena ni ithwe tuka bring a great impact in the community. Kanitha-ini wa St Mark's Jabi-ini gikundi kia andu ethi kihetwo mweke wa gutungata kuhitukira iheo mwanya iria mari nacio gukinyia ndumiriri mahuthirite nyimbo marebeta na thenema urugamiriri wa kanitha uyu kiuga ni iranyita itemi nene gutambia injiri. These are platforms situmiretwo wega because this is a language inyu andu ethi mura understand. Use them for the glory and honor of God. Think about your passion and market yourself through these platforms. Kiria mendete muno ri ni social media. Social media no yo tungihuthira nigetha tuhote kurehe andu aingi ethe thiini wa nyumba ya Ngai. Turageria go connect nao maundu maria mendete. Tuthomithitio kuhuthira maundu ma nenda-ini tukabundithio guikara uria tungihuthira nenda-ini na njira ya a positive way uria ngihota ku impact uria tungihota ngina gwika Bible study na turi kuria turi tugeka twi hamwe. Giribota Inoro FM kuma kanitha-ini wa Anglican wa St Mark's Jabi-ini Kinangofu guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Riboti yo nĩ aratuhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Urimi-ini waku wa waru ukihuthira dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mirimu ya ba nawe ukongerera magetha makiria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Riu rima ukihuthira bobo cia mai cia Dayleaf Solar Pumps. Angikorwo ni mai gwaku mugunda, mai ma kuhe mahiu maku hatari na gharama ya maguta. Dayleaf, nguvu ya jua, mafanikio shambani. Muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St Lucy Kerere na uria ni private wa Catholic wa gukoma na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria nyitanira na ithue o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano thiini wa tabarira yathiririka tukumenyithia maingi megie thukuru wa St Lucy Kerere. Wothe bururi-ini makirima a Kenya marahuthira bobo cia solar cia Davison Shatleaf Limited aria ni ataramu a motungata na wendia wa macini cia mai iria ihuthagira hinya wa riua niguo solar kwa makiria ma miaka 80. Bobo ici ithondeketwo kurutira wira kundu kumu na kundu gwa kugucia mai ta ithima-ini, kuhura mai migunda-ini itu na kuhe mahiu maitu mai. Riu ikurukia garama yaku ya kuhuthira thitima na ugie na magetha mega. Riu witurane na makirima a Kenya guothe bururi-ini aria marahuthira hinya wa riua kuhura mai na bobo cia Dayleaf Solar cia kuma Davison Shatleaf. Cerera duka o yothe ya Davison Shatleaf Limited taunire hakuhe nawe guothe bururi-ini kana rurenda rwa www.davisonshatleaf.com ugure online. Githima-ini giaku cagura Dayleaf Submersible Pumps iria ni cia kwihokeka na cikaraga ihinda iraya. No mihuthire mucii, mugunda-ini ona iganda-ini. Dayleaf, ubora unaotegemewa. Na ningiona ya gokunya nitoko oneria mbere anasitacia Selima
ite Nina kugakara nguizia nyitiga kugena ndoko irene ziko engomane mudhomo thania nyita wega Colombia wega Ngere misega-ine tuĩke mũnyitithania witũ Botigera oguo mundu wa Sam Kinothia mundu wa iri murugamo ora oguo ngwenda guthie kuri mwandiki witu wa mohoro gwitwo Jathan Yes Jeff kuhana atia nirona tandu marokire mathukuru kana guikaire atia Ega no Jeff ndakunyitana njira yagirire na muthenya umuthi niguo riu aciari kana aruto ingi macoka cukuru ni ndu wa tamu ya keri na leke njuge riu cukuru nyingi cicoketwo muno utagukonta gukana indo nyingi cia thirikari ciĩtagwo cia public yes Ningĩ ici cia private aingĩ magĩtanya mũno gũkorwo makĩingĩra mũthenya wa rũciũ okay no aciari yes wikendi yagatĩkire yes na mũthenya wa ira aciari aingĩ monekanĩte mũno gũkũ matuka-inĩ makĩharĩria tondũ wa back to school na okonta ngari tutarĩ kĩandĩke no tuta aingĩ arĩa mena arutwo arĩa mathomagĩra nja wa Nairobi yes nĩ ingĩandĩke na rĩu guoya wa mũnene nĩ ũhoro wĩgiĩ tigiti tigiti kuongerereka tondũ wakĩmenya taxi kana ciringi hĩtũku tigiti kana maguta maku makĩongererwo yes na thaa ingĩarania nao thaa ici rĩu aingĩ marakorwo makĩũria arũgamĩrĩri a kambuni cia ũkui kana cia matatũ matigakorwo makĩmongerera fare tondũ arutwo aingĩ rĩu wiki no kũrĩkĩra nĩguo andũ aya a rũhonge rũu makorwo magĩthũkũma mũno tondũ onawe wĩ mũira rĩu kwĩna mũhatĩkano mũnene wa ngari mũno ihinda-inĩ ta rĩrĩ koguo kwa ihinda rĩrĩ arutwo aingĩ rĩu arĩa a public nĩo magĩcokete cukuru aingĩ no rĩu a secondary aingĩ na ici ingĩ private aingĩ nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na hihi warora hindi no rora aciari ngi ndaigua makinegana makiuga ati matire na mbeca cia kuriha school fees hihi hindi no rathiaga guku matuka-inĩ maya ma kugura kana nĩ uniform kana nĩ mabuku kana nĩ tũramu na indo ingĩ ta icio rĩ nĩ mararĩ maingĩ ona endia nduka ici cia uniform ona nginya mabuku yes marauga maundu mathi macenjetie aciari uria meka na hĩtũku ũrĩa makorwo marengie cukuru cigĩhingũrwo atĩ kona atĩ aciari mabangĩte raini makĩgũra uniform kana nguo kana mabuku na mbeo nĩ nyihĩte na njĩra ĩmwe nene mũno na ningĩ tũrĩ hau ningĩ hena aciari ndĩranĩithia nao aciari marauga kwĩna aciari thaa ici marendekana rĩu mathi marĩhe fees ya tamu ya kerĩ no aciari ngera njarĩti nao aingĩ ta mwena ya Kahawes na Gĩthũrai 44 ũraka mũciari akiuga atĩ thaa ici aramba gwetha mbeca iria atigĩtie kũrĩha tamu ya mbere Thaicio ndaya yake nyingine handũ kũrĩha tamu gwetha mbeca kũrĩha tamu ya kerĩ atĩ kĩrĩa kĩramatanga mũno nĩ thirĩ marĩ naguo last term makiuga atĩ thaa icio na kwĩna arĩa ningĩ nao arĩa president yaugire atĩ mathiĩ cukuru atĩ matware ciana ciao cukuru onokorwo atĩ matirĩ na mbeca cia kũgũra uniform kana mabuku marauga nĩ makĩrĩkwo magĩthiĩ kũndũ kũu no marekio mathiĩ kũu thutha wa kiu wa ciumia ta igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo ũthamĩi wa macukuru kĩmaikĩria moko thaa icio rĩu no mbeca matigwo na thirĩ mũnene thaa ici makoretwo magĩtio othengia wa kwĩrwo nĩ president Ruto matware ciana ciao cukuru koguo aingĩ magũmĩirwo mathĩna maingĩ mũno ma uniform mabuku o hamwe na mathĩna macio ma fees very good rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũkoretwo ũgĩkĩarangia na andũ kũrĩa Gĩkomba na twĩrĩgĩte gũtiga kwĩna mathĩna hihi thoko nĩ yambĩrĩirie gwakwo kana gwathire atĩa thoko nĩ yambĩrĩirie gwakwo ta wiki gĩhĩtũku gavana wa Nairobi Sakaja hamwe na mwandĩki mũkaru wa ministry ya mĩako wĩtagwo Charles Siga nĩ marĩ kũndũ kũu na makĩambĩrĩria waki wa thoko ĩyo na waki wa thoko mbere twarĩtwo ĩkuoya mĩeri ĩna no thutha ũcio taigua rĩngĩ president akiuga atĩ gwakwo na mĩeri 6
na ndeto yo ningi thacinde ena onjeria kundu kuma horire thimu icinda ciatu makinjira uria makwino makirirwo tondu ena andu merito mathamire mukiro wa thoko no maugire namba ire yathamire kuu ni namba nini muno na ingi makiuga ati matina mwihoko ati ona thoko yate yakirika ati aria makiri kuu thiini aigana ni magakorwo makiona mweke wa gucoka kuu thoko-ini yo na mauga ingi aingĩ maugire rĩu harĩa matigirwo nĩ thirikari atĩ mathamire mwena ũcio matinaiganĩra angĩ rĩu abidi rĩu maroge mwena ũcio ũngĩ wa mwena wa taingĩ wa Shauri Moyo kana mwena ũcio ũngĩ wa mũkĩra wa Rũĩ kana mũkĩra ũcio ũngĩ wa barabara o enye mathi methere handũ harĩa marĩrutagĩra wĩra no ũrĩa thirikari yameria atĩ hena andũ megwetherwo harĩa megũthamĩra arĩa mekũrutĩra indo rĩrĩa thoko ĩyo njerũ ĩkorwo ĩgĩakwo ũhoro ũcio ndwakinyanĩire Guku turonaga makiuga ati ni macokanĩrĩria tũbeca maka thoko nĩ nako no kũu nĩ mũkĩra ũrĩa rĩu thaici kũrĩa thoko kũrĩa ramomorirwo mũkĩra ũngĩ wa barabara rĩu kũrĩkana ena handũ mathi makĩona thirikari arĩa megũita kĩruta mĩeri ĩna kana ihinda rĩrĩa thoko ĩyo njerũ ĩkorwo ĩgĩakwo rĩu marauga atĩ rĩu kwĩna marĩthagio 5,000 7,000 na arĩa mathamire mwena ũcio nĩ andũ anini mũno tondũ arĩa othe marĩ mwena ũyũ kwamomorirwo matingĩtũkiganĩra mwena ũcio tondũ nĩ andũ makiri na makiri no mwena ũrĩa mathamĩirio mwena ũyũ ũngĩ tũraiganĩra andũ kĩndũ ta andũ 3,000 kana kĩndũ gatagatĩ ka andũ 3,000 na 5,000 hau Thank you very much. Nĩ ũgũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Ngirogoni nakuo nĩ gwacokereirie Ngirogoni gwacokereirie Othengia gavana takaja kuga ati andu acio ati no nginya maume kundu ku ati marutagĩra wĩra kundu mũkĩra-inĩ wa Rũĩ yes rĩu no ngwĩciria no ũrĩa bũrũri witũ ũkorwo ciana atĩ thĩna ũngiumĩra nĩguo ũkĩaragĩrĩrio mũno to Sakaja augire thutha wa mbura ĩrĩa yurĩte nene ya mũiyũro yes no thutha wa mbura gũkorwo atĩ gũtirĩ kura mbura ya mũthemba ũcio ndeto ici ciothe nĩ ciakirĩirwo ona ũrĩa maugire atĩ nĩ megũthiĩ makĩheragia atĩ andũ makĩte nyũmba Rũĩ-inĩ ndeto ici ciothe thaa ici cicokete thĩ rĩu ona andũ a Ngirogoni makĩhotete marutĩirwo mũkana ũcio wa kweherio ndeto ningĩ nĩ cokete kinya tegũthira Thank you very much. Nĩ gũtũrora kũragĩthiĩ na mbere na nĩ kũrarĩ na mũhatĩkano mũnene mũno wa ngari gwĩkinya Friday ndio kanonire mũhatĩkano ũrĩa warĩ on Saturday hihi nĩ tũratanya mũhatĩkano ũcio ũkorwo wĩkuo mũingĩ mũno kiumia gĩkĩ o ta mũtugo nĩguo nginya andũ magĩkĩranagia gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa cukuru cirahingũrwo andũ makĩria kana ngari ciumaga kũrĩ hĩndĩ ciothe cukuru cirahingũrwo kana hĩndĩ ciothe cukuru cirahingũrwo Nairobi kana kũhingwo nĩ gũkorwo kwĩna jamu nene mũno barabara ciothe nene gũkũ Nairobi koguo ona andũ ngũciara na magĩtetaga thĩna wa maguta gwĩciria kiumia gĩkĩ no tũgĩtanyĩte kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya tarĩki aramiri hĩndĩ ciana ciakwa ciothe kwĩ ciothe cukuru twagĩtanya barabara nyingĩ gũkũ Nairobi cikorwo cina jamu ĩyo nene tarĩki aciari arĩa magĩcokia ciana ciao cukuru na taingĩ nginya ũingĩ wa ngari taingĩ iria cirakiuma ciragĩtuĩka nĩ matũra taingĩ iria ciratuĩka nĩ matũra matĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtuĩkĩra Nairobi taingĩ magĩkĩhũthĩra ngari ciao magĩtwara ciana ciao cukuru ũguo tũtanyĩte mũhatĩkano wa ngari kiumia gĩkĩ Jeff. Okay, thank you very much Jathan. Yes. Tũgeithanĩrie mwena ũcio wa Nairobi. Thank you very much. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Jathan Kamau. Na ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda gũkorwo ngĩka ĩndĩ nĩ ngũkorwo ngĩrora maũndũ macio rũmbo rũrũ rwa Sam Kinuthia nĩruo ngũrĩkia njoke thijari na mũndũ wĩ haha ũrĩmaga macani. Na ningiona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere aracitacia Selima menya tũgacirĩra mbere njoerwo kĩndũ njiĩte ninakuga kara ngui cianyu itigakũgena ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania njita wega ũrũmie wega Misega-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ
na diaririe Mainge marudano na ndethogore ya wendo yuno mugunda wageirio minoganeri ganagira gukunyago imekunya idora mwire ana tano yedo agana nyau Takeodo Totire maido na iguru tumuhoere autio andu makinyarire no ria makinyire na maitogo Nyagora kuorera gutire njera ya wendo na cira munene ni ukianigene wotho ni ugikwa wendo ni wendo ruikonya kwenda na kwena riũa na mbura ya irano itũ kwenda na biũ kinya mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndiatũmire magĩritũ Ikere wakamare na maoke moko Kinya musie togo to majogo na wagicege ni bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndiatũmire magĩritũ Ikere wakamare na maoke moko Ni ogwo. Aya, reka tuthie kuria kwa andu megwitwo Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard cia igũrũ nĩ quality, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet kana cia Agrovet na kana nduka ya irio hakuhĩ nawe. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Tumerudi tena, tunataka kuthie moja kwa moja ginya korea kure irio we mũrĩmi. Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard cia igũrũ, nene quality, itikaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet kana cia Agrovet hakuhĩ na hau hakuhĩ na hanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Na Jeremiah Kimani ari haha JK, reke tũmũnyitĩrĩre kana atwĩre ũrĩa kũragĩthi na mbere mwena ũcio. Jeremiah Kimani JK, karibu sana. Yes Jeff. Ni thayo. Ni thayo. Yes. Na ni sawa. Karibu sana. Ni ndagĩũka kanyamu karathi kageka atĩ. Bũguo nĩ ũkire hau? Ndiramendete kũrathiaga kararehe kĩrĩa. Okay. Githena. Kĩrĩa gĩcana. Siri karathi kagakĩana ta karakĩnganja haha.
No anyway, dikire na kauru. Karibu sana. Kahigoro go. Ndigetha ngekwira unjirage uhoro wa Arsenal. No tuthiete wega. Ningi turi o handu riu turathie tukionaga ni gukwagira. Ni murathi mukigia na mwihoko. Mwihoko wikuo. Ni murakuite biu. Tutire turakua. Acha. Riki kironanagia ta hihi muraigua guoya kiundu gikite kiramutindikite muno. Ye gukorwo kiria nira na terathie kiuraga uguo. Ngi ndo na ndo kwanza mashabiki manyu. Ni moru muno mashabiki maitu ni very toxic. Andu cio mararagia ukarigu atiriri. Kandu cio makorwo mendete kirabu giki na njira na hana atia. By the way ri nikio kirabu kiria ki mashabiki aingi muno na matakuaga ngoro. Riu ni ndi umwe wao. Ndimatongoretie. No Gaire ni agututeithia tondu riri ndaroraga ngona kirabu kia AFC Leopards ri kina titles 21 no ria kurathi tondu marahotire timu igwitwo AFC Leopards ri mahota kuoya title nibe gukua gikire marakuwa 22 nigetha makinyie titles 22 ni kuwa mahotete miaka 22 miaka 22 ri Arsenal ndire yahota onake no riu ri twina mwihoko wa ikombe igiri ona ko tutikuona Champions League ni uronire ora twina injury ndironire madueke etagwo Eze Eberechi Eze ndironire mundu ugwitwo Kai Havertz ndiraiguire Martinelli ena githina ureke tuhoe Ngai tungicinda ni wega muno mwina ngoro no mukugeria reke tukione Champions League na mure muwika Wednesday tumone kana mwakeria hau ri then tukimeje kimena rigi gukugira. Very good. Sawa. Karibu sana. Netuva wa mathako. Na mwende hinda ringi kana getha tuguthuke wantu moja honginye haruni citu nigetha tuonera ciana cia tumia rathi na mbere kwigangara ndu mwana gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu njorua cia mubira wa maguru ku bururi-ini ni Gor Mahia riu mari mbere ligi-ini ya guku bururi-ini ya FKF na point ithathatu mbere ya namba 2 thutha gukorwo makirangiriria thi taga field taga thigara Mike Ado riera-ini timu ya FC Leopards na Ngurimo wa Kivugo thiini wa ngucanio ya thoniwa irari kiaru-ini kia Nyayo National Stadium muthenya wa ira timu ici cieri ciracemanitie thutha wa gukorwo iri na mweke mwega muno makiria wa gukorwo inyitanirire thiini wa ligi ino gukorwo na namba 1 na namba 2 no mwanya wa gutigana urongerereka ndagika 83 riria captain wa Gor Mahia Alpha Onyango araingiririe goru na gukorwo agicenga nginya nyeki na kuingiria goru iyo iratumire mashabiki magena na mweke wa gucanjamuka. Kwanza kabisa ninataka kuonya ule ambaye ako kwa ofisi ya Federation ambao ni fan wa FC Leopards. Anajaribu sana mbinu zake ili apatie FC ukombe. Sisi ndio wenye ligi. Leo wameona kwa kiwanja. Walizunguka hii kiwanja usiku yote na uchawi na maiti. Ndio maana goli zetu 4 zimekataa kuingia. Hiyo mabao zilikuwa 5. Lakini FC Leopards ni kama walifanya uchawi yao hapa. Kasumbi ndio huyu hapa. Lazima tuwatandike hawa mashemeji. Hawawezi kutuchandika. Tumechukua. Sio wachana nayo. Majina anaitwa Audrey Akinyi. Yes. Nasemaje? Last time Igwe ilichukua Premier League. Ni 28 years ago. 28 years ago. Yaani mtoto amezaliwa, akaolewa, akazaa, akapata wajukuu. Kagara riu mena point 61 guku itigarite ngucanio ithathatu kimena giki gikorwo gigithira na coach wao etagwo Charles Okono rwakuba kure bururi wa Ghana ena mwihoko wa gunia 2 na nuthu wa gucokia gikombe kiu kira merigite kuhota mwaka wa 2024 guku nyabara wa Igwe Fred Abani ugite marari na mieke mega no iracoka gukorwo kiumbuka ta ndogo guku makiegathana na gikombe giki kwa ihinda ria miaka 28. Vile nimeshasema leo ilikuwa siku mbaya tumejaribu kufanya because work lakini tutamana bora tumetoka bila jera bado kuna games kama sisi tukaendelea pia na pia sisi tushinde. We did in the first round we looked at exactly what they were made of and so we strategized everything in the second half. In the first half you realize that we were better, we controlled the game, they couldn't operate and that is exactly what we thiini wa mumurira mangi KCB marahingire thefu ciao ciothe matikaiywo ona kina kuma nduru ya nguri mwe kwa timu ya Kakamega Homeboys na wa timu ya APS Bomet na marakinya gukorwo makigena kanya gukorwo magikinya ganya umutingo niyo timu ya Sofapaka na nguri mwe gwa Kivugo.
Na rĩu tũkiuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi tuthiĩ mwekwe mwe nginya kũrĩa mwena wa Mwea kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuuma nao marakoretwo makĩona ũrĩa icembe rĩatigire itherũ ngaraci rĩrĩa mbĩtĩka ici rĩaingĩrire kĩharo-inĩ gĩa Karira na gũkorwo ikĩrĩmanwo ikinya-inĩ rĩa gũikania nja tũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea irathire na mbere na kuonana thĩinĩ wa knockout mũthenya wa ira thĩinĩ wa kĩvaro gĩa gĩcagi gĩa Karira thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mĩrĩ Maingi Tournament Season 4. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Ndorome tũkĩte gũkenerera ligi ya Mĩrĩ Maingi gũkũ Karira ndĩ wa timu ya Ndorome ndĩ mũkenu mũno nĩ macindire na ndĩra hope nĩ megũkinya finali macinde mbeca icio merirwo 300,000. Timu ya Kombo-inĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũranio mbao 3 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Ndorome FC gũkũ nayo timu ya Kangisiri ĩkĩrumia timu ya Marura na mbao 3-1. Timu ya Ngoka FC nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩkwo penalty 4-3 nĩ timu ya Nyaga FC. Timu irakorirwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Young Star kuma mwena wa Thiva o vamwe na timu ya Gĩtoi-inĩ kũrĩa timu ya Gĩtoi-inĩ irakorirwo ĩkĩrivarivo na mbao 4-5. Kĩharo-inĩ kĩa Karira ũrĩa ũrĩkoretwo ũrĩ mũbira wa bata mũno nĩ ũndũ wa youth itũ. Kwenda kuga atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ nugamĩte na timu ya Thiva kũrĩa kwĩna best tondũ ndĩona best yako ta mũthaki mũnene what to expect in future na rĩkorwo agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩruta mũthaki mwega mũno thĩinĩ wa Mwea. Inooro FM wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake mũthaki Marcus Rashford aregiririe ngũru ya ũhotani kwa timu ya Barcelona na ũndũ ũmwe kũmaiga mweke-inĩ mwega gũkorwo magĩtetera ligi ya La Liga kĩmera gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio gũthaka timu ya Getafe na ngũru rwa kĩbũgũ. Rashford ũrĩa ũrĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Barcelona na njĩra ya rũni kuma kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United aratũmire timu ĩno ĩgĩe na kanya kau ga gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũkorwo ĩkĩambata thĩinĩ wa gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno thutha wa timu ya Real Madrid gũtubana kuma draw ya ngũru 1-1 na timu ya Real Betis ngucanio ĩrathakirwo ũtukũ wa gatano. Riu Barcelona marĩ point 11 mbere thĩinĩ wa ligi ĩno gũkwĩtigarĩtie ngucanio 5 tu nĩgetha makorwo kĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩkinya mũthia na marerĩgĩrĩria gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ rita rĩa 29 na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩtuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa 3:42 nyĩmbo cia andũ arĩa maraina mbeũ njĩthĩ gũkũ Kenya nĩ irionaga nĩ irikaraga ũguo igacokereria haha ũguo kidogo. Yocio gakuhe JN ngiacie mũrũri take ndahoire kĩheo ngai yake kĩa ũini inana ngĩgĩarĩtwa no ciringi kĩnyiha ngĩhana na mũirĩtu ngĩmũtua mũtumia ĩgithĩ rĩtwa rĩakwa rĩtingĩgiria nyumbĩrwo mũka na makorire nake akundĩkĩtwo tauthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngĩtwongea rĩtwa rĩtarĩ thendirĩ ũcio nĩ ũbuthi ngĩeno ĩnorĩ ũrĩ mũciĩ ũyũ aratandũra mbirie ira ndanona tũmbirĩvya ndũitũnongo inarigo. Halo. Hello. We mwega? Mũno makĩria. Marĩtwa maku wĩtagwo? Mĩrĩ Ngoi wa Kive, no. Mĩrĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Karĩ Jesse. Ĩĩ nĩ bwana Jehu. Ndakwĩra. Atĩ ũrauga wĩ atĩ ũrauga wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Kirinyaga Road nĩ ngoragwo mwena wa Mbia. Kirinyaga Road gũikaire atĩa kũu rĩu? Gũkũ kwagĩrĩte mũno. Na atĩ na makanika gũkũ no korwo ndikoragwo nao no mena thutha wakwa kũrĩa matwaragwo nĩ rũĩ. Gũikarĩte atĩa kũu mũrauga atĩa kwĩna mbia kana gũikarĩte ota gũkũ? Ati kwega mũno no kwĩhinyĩrĩria tondũ no nginya tũrĩe irio cia o mũthenya. Andũ a gũikara nyũmba ndĩrona cia kũrĩa no cia gũcĩva ndirona biũ. Itironekana biũ?
Timo no tunini tu twaciama. No anga twa merry go round. Eni. Riu ukiuga no twakiama ri. Nĩ kuga ũkĩringithania mbeca iria wonaga hau kabere na thaa ici cina ngũrani. Itatene twacivaga. Rĩu nona kĩrĩa ũrona rĩngĩ ũrona twakiama nĩ kũhota gũikia ta 500 wiki. Kana ona mweri iria tũrutaga ngiri cia atumia. Ũkona kamanjĩka gaku rĩrĩa mwanyitana. Rĩu atĩ gũthiĩ kũiga mbia bengi thaa ici rĩ. No akorirwo ũyũ wandĩkĩtwo kĩarĩ kana kũrĩa marahota kũiya. Nakuo rĩu atumia ũrauga nao mena mathĩna maingĩ mũno. Maingĩ tondũ rĩu rĩ ngwĩraga atumia tigane table banking nĩyo ĩtũteithagia. Rĩu ta rĩu twandĩkĩtwo rĩ kamũcara ũgĩthiĩ kuoya already nĩ ũrutĩte expenses icio. Yes. Haya, nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Ũcio nĩ Mĩrĩ arauga kũrĩa mwena wa Grogon kana kũrĩa Grogoni katũrĩkia rũrũ. Ya mucio ya kũrĩa na gĩa kũnyua ona ciana igathoma aciari ake ngateithia gũtirĩ ũngĩ na thĩna no nĩ mbũri ya rwanio ĩrĩ kuago na rwanio ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwo ngĩa angĩkorwo na ciringi rĩ mũtumia waruta kũ ngĩa ciĩ mũthĩ mũno. Ciora twekaga twĩnake tũrĩ ithuerĩ ngaciririkana ngoro yakwa ĩkuaga icunjĩ kĩeha gĩakwa ti ũrĩa meranaga makiuana tũrĩa twekaga nake nĩguo mekaga nake ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwo ngĩa Irakuwa Mwangaza Insurance wa Mururi kana ringire iroge kana ngĩruma mũru ondetha ya kũrĩithia ikamagĩrwo rũru nĩgũtua matua moru ti niĩ ngarigia thĩno ndĩrĩgũraga iria niĩ ndikarithia ng'ombe ndamakorire nake akundĩkĩtwo ta uthi gĩciria ũrĩa ingĩmeka ndagũthĩtwo na ngetwo ngĩa tigana na ngĩa no tũringe mũbaro Kamo Mobile Spares Skia Aya, ucio nĩ mũndũ wĩtagwo tũmwĩtaga JN Gakuhĩ, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ngĩa. Andũ rũngĩ ngũcaragia haha rwĩtagwo Goroti Kanovo, nĩ ngũgũcaragĩria haha, ndiũĩ kana nĩ ngũruona. Rwĩ haha rwĩtagwo Kũika Mam. Ici nĩ igĩrĩ cia andũ arĩa mareyũkĩrĩria.
Haya, nĩ thaa inya itigarĩtie ndagĩka oro inyanya. Rĩu ndagĩka ici ithatũ itigarĩte nĩ cia gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Nice. Tũmenye ũrĩa arĩmi maraikara magĩbangaga, na twagwĩbanga nĩ kũmenya kĩrĩa ng'ombe ciaku kana ngũkũ ciaku irarĩa. Tũraria horo wĩgiĩ gũkorwo ũgĩbanga mũthikĩrĩria. Nĩngwenda wĩbange moja kwa moja tũthiĩ kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, na nĩ quality gatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet na kana nduka ya irio hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua County. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Na tondũ wa Karende nĩ mũkinyu, karibu sana wa Karende. Jeff. Good morning. Good morning, how are you? Fine, thank you, madam. How are you? Ndi mwega. I had an amazing weekend. Very good. Ti wiki ya mwisho ya mweri wa kana rĩu. Unikuongerera power. Turikie twina power. Atiri udonge. Atiri udonge. Na ithu turari oguku. Turari ari gukuira. Ari oguku Saturday. Ndagereire haha briefly. Mana hau church uguo. Gigicoka gikiinuka uguo ngiururanga uguo matura. Ginya thaa icio thiaga 7th. Githiaga. Ni dihana. Disi githiaga kanitha ici ya kawaida ya Saturday. No thiaga ona icio no thiaga. Mukuoneka time no nginya hote. No. Thiaga ciothe. Saturday na Sunday. Ti ndo tangĩrie. Karĩgĩ twĩkagĩrĩra rĩ. Nĩ ũguo kũhana. Very good. Yes, ukigena wiki njega. Thank you, Jeff. Ya akũrathime na agĩgũtongorie. Ĩni. Asante. Na ukigena mahinda mega ũmũthĩ. Thank you muno. Kamonde ti mũkinyu ndiamuona. Ndĩreciria arĩ Super Metro-inĩ. No nĩ andĩkire nyamũ tene mũno ndiramenya athire na. Prep. Mitumire tene. Ndikumenya ũrĩa kũragĩthiĩ. Yagukinya ũkĩmunagia dakika ta 18 ũguo. Embu no kwega. Embu gwĩ sawa. Mũthonia kũu Msowa wa Karesh. Aracoka mũthenya ũndũ wa back to school wiki ĩno aciari. Engai gũtũiguĩra tha. Okay. Nĩ mbeca. Itiguo? Menyere kwanza harokana back to school. Andũ amarenti arĩa marĩhaga nyũmba. Yani the next 2 weeks ni haha. Rĩu rĩ, tikire ũndũ ũngĩ tumĩre. Bye bye. Thank you, Jeff. Tumanetie koraya nĩkuo tũthiĩte. Ngai ũgatũma mũtũrĩre wakwa thakare. Wandũ arĩte ikinya gwa ikinya, gĩonganagia mawũira, ciama na morirũ, gwaku nĩkũima. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩgocagwo, nĩndĩandĩka wĩra njũkĩragia tene ngawĩke. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩagwo, nĩndĩandĩka wĩra njũkĩragia tene ngawĩke. Njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie. Njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Njarahũra tene nĩguo ngaũhingie. Njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Nĩwe ũtigananĩirie mĩkuru yothe na ithũngũri. Ngai ũgatũma njĩra yakwa yagĩe ũtenderũ. Rĩu thiaga na ndinoge, ngombokaga ta ndari. Nĩ ũnjiguĩrĩire tha, Ngai gũkũ nĩ guoko gwaku. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma bendera yaku yambarare, ũcio nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma wĩra waku ũgĩe na mũira, nĩndĩandĩka wĩra njũkĩragia
babo gatoma thosio kwa cikagegea riu tiria moranagia Ngai wakiareko ohoti waku ohotithagia gwika manene undu uria wothe ngituma unene waku wonekane yeine wira wakwa njukiragia tene ngawike undu uria wothe ngituma mahinya maku monekane ni wira wakwa njukiragia tene ngawike njukiragia tene niguo ngauhingie njukiragia tene niguo thie ngawike njarahura tene niguo ngauhingie njarahura tene niguo thie ngawike njukiragia tene niguo ngauhingie njukiragia tene niguo thie ngawike etagwo Phyllis Buthia rwetagwo njukiragia tene thaa 4 cia rucine gukwereko wa inoro mucio tuginotana. Good morning to you. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yatiriri nĩwĩiguĩte rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na makamishina arĩa mendekithĩtio gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ marathũrimwo wagĩrĩru wao nĩ mbunge ya bũrũri. Wamũrani wa makamishina acio wakinyanĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mweri-inĩ ũtũrĩ wa kana akĩamũra makamishina 6 oro hamwe na Bishop Kefa Nyamweya Omae gutongoria kamĩtĩ ĩyo na nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gwetha kana ya gũthũrima ũigĩrĩrĩki wao ĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na cikaro ici. Tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa mareyumĩria kuo mahinda-inĩ maya. Ensure that the commission advances this constitutional principle in public institutions if you are considered for this nomination. Then finally, in your introduction, you introduced Mr. Motegi as a relative accompanying you, but you didn't proceed further to inform the committee how is your relationship or how you related. Thank you. Okay, nominee, kindly respond. Thank you very much, Honorable Chair. I wish to respond to the questions that have emanated from the floor by the honorable members. I will start with the first one, Honorable Maungu. Now, I have spent a lot of time in the academia, that is correct. In terms of publications, I have done extensive publications in management and HR. I have not this far done a publication on issues of national cohesion and integration. So probably that is a challenge I pick positively going forward, that I need now to refocus my research interests to matters of national cohesion and integration.
The second question is with regard to the sources of income. My main source of income is actually the salary, which I earn from the services I offer as a lecturer, and also as part of the administrative allowances I earn as a Dean School of Business. Now, probably the contradiction between the salary earnings and the net worth so declared arises from the social contextual factors. We know that in Kenya, we have a high rate of dependency. So the fact that I'm earning some amount of salary does not necessarily translate into a significant net worth, given the fact that that salary again supports quite a number of other activities. Nĩ cikaro kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri cia gũthũrima mũikarĩri gĩtĩ oro hamwe na makamishinare mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC na merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthũrimwo mbere ya wamũrani wao ũkoretwo ũgĩkindĩrwo magĩũka wabici-inĩ gũkorwo makĩambĩrĩria wĩra rĩrĩ ithurano nene icũnĩirie. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ mwena wa Moro, na nĩ atĩ borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kwĩrwo ana arĩa marakuruhanio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Sam Boin aroiga no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio wa kũhotomia wendia wa bangi hamwe na njohi cia ndũgũgio anacio maraire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Moro na mekũrokio igoti-inĩ ũmũthĩ. Tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro nĩwe Joeli Kimani wa Njũgũna. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boin ũrĩa ũtongoretie mũngũrũrio ũcio augĩte bangi ya mũigana ũtoĩkaine nĩ hithũkĩtio rita 360 cia ithano hamwe na njohi ya chang'aa na ingĩ itakinyanĩirie ikĩro. We were able to nab or to arrest 4 suspects who are engaged in the illegal use of ethanol and second generation alcohol, where we were able to net about 360 liters of ethanol. Also, during the operation, we were able to arrest 2 suspects of bank with a street value of over 500,000 Kenya shillings. Oho nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩongania mahaki akiuga cuma yao ĩrĩ mwaki-inĩ. I would like to warn these characters who are participating in these illegal activities that days are numbered. We will deal with them the best way we know. I want to assure the members of public that your safety is in safe hands, and we are going to sustain the operation to ensure Molo gain or regain the sanity they deserve. Mĩũngũrũrio ĩno nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kũhukia wendia wa ndawa cia kũrebia. The operation will sustain the same until Molo and the Nakuru county as a whole will regain sanity, security, and safer and conducive environment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa ithano rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jethan Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news